Nginya gũkama. I categorically refused to ni maũndũ mau nĩ mandakaragia. No, camaring was good. No. No harĩa arĩ rĩrĩ, nĩ arĩaga time ya mũndũ. Tondũ niĩ ndendete gũthaka mũbira. And then tiga kũrĩa time, it is slavery. Mwathiaga handũ na mamwenya. Nĩ thaa 10. Ona nĩ thaa cigana? Ng'ombe ndĩgakĩte. Hĩndĩ ĩyo thakĩte kana rĩu ũngĩkorwo ti ũguo rĩ mũkainũka na mamu wanyu agĩthiĩ gũkama ndangĩgũtiga kũrĩa uma. Acha, no mũinũkanie nake. We nĩ gũkorwo irresponsible. He maũndũ ndaregire rĩu ũkiuga cia kũrĩmĩra rĩ. Niĩ ndĩragĩciria kũrĩithia. Kũrĩithia kĩ? Ĩ ng'ombe, ndakĩmiciri ng'ombe ya iria. For real? Ũtuagĩre kana wethe mũndũ wa gũtuĩra? Niĩ no ndute mothe. No, of course, yeah, of course. Gũtuĩra is a lot of work. Tiga nĩ harĩa rĩu gũkũ ngĩikaraga gũtarĩ kĩrĩa. Of course. Kwanja ng'ombe cia Kiambu nĩ gũkũhũmia. Tiga nĩ mĩgũnda gũtarĩ no rĩu no njende. No ngũhe ũrĩa wakwa hande thara. Ĩ nĩkagĩraga na karori. Yes. Nĩtũkwaria. Hena mũndũ anjĩrĩ, he mũndũ ahe ng'ombe. Okay. Baba ng'ang'a. Oh, ĩ nĩ ma, I remember. Rĩu rĩ, ĩrĩikaraga harĩa ngũrwe ciarĩ? Ĩ ndĩciria kũmĩakĩra hau. Zicikaranagie kana weherie imwe. Njeherie ngũrwe. Mathabu mau weke wega mũndũ wakwa. Do that math very well. Yeah, do that mathematics very well. Eh? Kana njinũkie gĩcagi. Ĩ kana ũtware. No rĩu gĩcagi no nginya ũtũmanage mbia cia kĩrĩa. O ũrĩa ũraruta icio ingĩ rĩ, mũthee nĩ mũrĩithie. Oh, yo ĩ ng'ombe. Ah, niĩ reke ngwĩre. Niĩ ona ngũkũ nĩ cianagia hau ingakenda gũthiĩ. Ingĩcihe? Hau hau we. Nĩngũgũkũci mwaka mweri mĩeri ĩrĩ. Eh, gũcihe irio i? Haya. Tuge nĩ wega. Ũhana atĩa? Ndirĩ na ũru. Okay, ndakena mũno nĩ gũkuona. Niĩ nĩ niĩ makĩria. Niĩ he mũthenya ũmwe njetha ũnjage. Ndũratha gũthiĩ kũ? Nĩcokie ngatho. Ũratha gũthiĩ kũ? Oh, who knows? Ngari nĩ njigĩra ndege nĩ. Ndĩrendirie Wangari America. Oh, Wangari nĩ mũthiĩ. Nĩaronire mũndũ kũhĩtũkĩra TikTok yakwa. Nĩathiĩte? Nĩ ndereba. Aronire wakwa America? Niĩ ndĩrenda mũndũ wa kũni adopt. Njuke TikTok ũmũthĩ? Nĩ a big I am a big baby that can ti kũhikio. Ũkwenda kũ adopt mũndũ wa mĩaka ta igana? Ani adopt niĩ. Mũndũ ta mĩaka igana kũ adopt? Ah, mũndũ 60 gũthiĩ na igũrũ. Tũcokie ngatho. Ũcio nĩ wa wĩna baida. Twambe tũcio. Ndacũthĩrĩria ndekũthuthuria rĩ, nĩwe wĩna financial muscle. It's okay. Ani adopt njĩkĩrĩtu kanini. Ũikarage gwake. Ndĩmũheaga ndawa. Nĩmahonire onao. Na ndirenda ũrwarĩte kwanja. Ani adopt. Mabataraga hĩndĩ ndĩrenda mũciari healthy. Hĩndĩ ya COVID nĩ merabataraga ndawa rĩu nĩ mahonire. Matirenda. Matirenda ka big bouncing. We ndũtige wone andũ arĩa marenda kĩ. Reke twambe tũcokie Big ngatho. bouncing baby girl. Hey, big bouncing baby girl. Beautiful from Kiambu. Hey. Imagine they don't want a bouncing, big bouncing baby girl. I couldn't want to No, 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 that one cannot. The one that he's young. He's very young. He's very young. David. No, I don't want those ones. These ones they don't understand adopting. I want someone who understands adopting. A bouncing big baby girl, very beautiful. Imagine kanaga kayo karigero sini. Sisi mekitigire acha tuambie mtu nĩ twĩra Ngai tu nĩ wega tondũ no atũhe kanya kangĩ ka ũmũthĩ na maũndũ tũtarĩ twaigua twamaigua ũmũthĩ. Let us just say thank you. Okay, gatho. Thaithia Ngai thai. Thaithia Ngai thai. Thaithia Ngai thai. Twagũtĩĩa Mwathani we ũtũgĩrĩte igũrũ mũno tũiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. We ũtarĩ wa kũringithanio kana wa kũhananio na kĩndũ kana mũndũ nĩ twakwĩnyihĩria tũgĩgũthaitha na nĩgetha Mwathani ũngĩtĩkĩra gũtũigua rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrekere nĩ meka na mahĩtia Mwathani ũtũiguĩre tha na nĩgetha Mwathani ũtũteithie gũikara kũringana na wendo waku na nĩgetha tũkũgocithagie Mwathani na twagwĩta ũgatũigua. Nĩ twacokia ngatho nĩ watũrehe thayũ gĩikaro gĩkĩ Mwathani ona nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwara na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ hamwe na mwĩroreri witũ Mwathani tuonirie kana ũtwĩonithanie kũrĩ ithuĩ mũrĩithi mwega Ũgĩtũgendera na ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene ithe witũ gũkĩra marĩa ona tũtanyĩte na ũngĩona ũru wothe mwathani ũtũhithe na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũtĩana kwanĩrĩria rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo. Twecokia ngatho nĩ ngatho gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV twakĩnyitanĩra nawe rũcinĩ rwega arĩ tarĩki nĩ 21 ĩtwatigia thikũ cigana nĩ 10 kana nĩ 11 cia April May has May na mĩeri thikũ cigana haya o iria igĩtigarĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩkindĩkĩrĩria mweri ũrĩa oga nĩ cigana ndũkĩreke ona nĩ April May June it has 31 days so we have 10 days to end the month koguo mweri tũtigĩtie wiki ĩmwe tũthiĩ Madaraka mekuo mekũrĩa kũrĩa nĩ wanga Homa Bay Homa Bay County sawa koguo twakinyitania nawe twĩtirithanie nawe nginya thaa 4 cia rũcinĩ we wĩ Kenya good morning we wĩ nja wa itoka cia Kenya tũkehoka atĩ hwainĩ waku na mathaa marĩa mothe kũrĩ nĩ ũrĩ mwega na nĩ tũgũkorwo twĩ nawe na niĩ njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe a bouncing baby girl na twĩna kĩhumo Mũcera wa mbarĩ ya Mũtemeri mwathani Mwangi nake Maina nĩ awa kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a kũrĩa kwa Nding'orici kũrĩa kaunti ya Murang'a twarĩrie twĩra kũrĩa ũrĩ kĩrĩa mwatũkĩria kũu ũrĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook akwa Maina Kĩhumo yaku nĩ Agnes Nonsizi hau nĩho tũngĩaranĩria tũkĩmenya ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ nĩ tũgũikia gabica we are going to drop kĩrĩa ga selfie double tap twahũra yes kabisa rĩu rĩ andũ arĩa magiagwo nĩ therũ rĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo hiti rĩ nĩ matũhe feedback matwĩre kana nĩ matangĩkirwo tondũ na kũrĩa gwitũ na hau rũgongo rwa kĩrĩa nĩ maratangĩtwo nĩ nyamũ ĩrarĩaga nginya ĩgatambura ĩrarĩ ngari ĩroka mbũri biũ no andũ a KWS nĩ marokire na marahang'ĩra ũhoro ũcio ihũtirie atĩa ĩrokire na harĩa mũcathari hau he kũndũ gwĩtagwo Waguthũ na kũu thĩiniĩ aikari marokĩraga magakora mbũri ciao cinjĩkwo atĩ nĩ kũrarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno nĩ wega tondũ maragĩtangĩkĩirwo andũ a hiti nao nĩ matwĩre kana nĩ matangĩkĩirwo ngĩigua Chamo atekwaria rĩ ti kũũru tondũ ciarĩ kuo ciarĩ Rũirũ ciarĩ Rũirũ nĩ ciatangĩkĩirwo nĩ magũthũkĩirwo okay ona mũhecimiwa Koimbũri nĩ arutire wĩra mũnene yes nĩ arutire mbeca cia amĩona amĩona okay atĩ ũkĩ ũmĩkuĩte na ng'ong'o surely kanengerwo indo hai nĩguo umaga bata nĩ ĩkorwo ĩtarĩ ho nĩguo gwathiaga ĩkorwo ĩtarĩ ho ũmĩũragĩte rĩu we nĩwe ũmĩũragĩte ĩni ũkagĩra indo ũrutire tactics cia kũraga hiti kũ rĩra rĩ mwarimũ magĩa experience ĩyo na Chamo ũkĩrĩa tokire wiki ĩmwe nĩciragia no kora kĩathiĩte kũmathana nayo tondũ rĩrĩa marahũkĩte mũtambo-inĩ nĩgetha tera atĩrĩrĩ 30 days are of September yes April May and June June sijui what yes acio nĩ ciakwa kamenya nĩ cia 31 kau nĩko twamenyaga nako oh yes kama ukanyie mĩtambo-inĩ arauga ngeithĩrie Nonsizi nake mũndũ gwĩtwo Charles wa Thabathaba e mĩtambo-inĩ aranjĩra the dual look wow always njarahũrĩra Mwangi wa Sanvilla Resort Maragwa gũkũ matũraga Kameme TV thank you asante sana gĩkũnywa thoko ya Kayole nĩ ndamuona meni Kĩhumo and Nonsizi tune and watching Kameme TV from Kayole ira nĩ ndĩrarokire Kĩnangovu rĩrĩa marateire nyina na ndakinya kũu nĩ ndĩratũmirwo ngeithi cianyu nĩ kanda cia mĩgũnda Francis Macharia atĩ aka karaĩ ya cuma na Erastus Mwangi kana supu ya nyuki tũkerwo atĩa ũguo ũguo nĩguo moĩkaine na kũu maranjĩra matanamba kũroka mĩgũnda-inĩ mambaga gũtiona wonderful nĩ makĩgeithĩke mũno na ngwĩhoka nĩ marahũkĩte karaĩ ya cuma na karake na hamwe mũndũ ũngĩ na ndakiona supu karariganĩrwo nĩ supu ino karaĩ ya cuma na Erastus Mwangi okay was magithike mũno makĩria thank you very much kabisa yes thayũ rũcinĩ geithie nyarari ĩyo bũrũri ũrathiĩ ikinya rĩmwe mbere tũgacoka thutha makinya 10 icio nĩ ndanwa andũ nĩguo arauga Wanjiru wa Ndoro Sirove Ajes Karamũrwe yes aranjĩra aya mĩtambo-inĩ mũno makĩria ndakĩra hũke yawe yes kuma kũrĩa Kikuyu geithie Nonsizi mũno na kanja nĩ mũgeithirie Shirokuba Seeds na Esther Castro. Kwako namna gani? Gĩthĩnjwo Thumani ĩkũ Wednesday njega mũno no nina kĩhumo na nĩ gĩkeno kumuona rĩngĩ na ithuĩ tũgakena mũno makĩria kamanyi Kamau Kanyi wa soko huru Mary Hector ndakĩrĩ hamwe kũrĩa kwanyu kĩa Mwangi Gatui wa Maria wa Maĩ Mahiũ e mũtambo-inĩ wega ta wega kijana msafi e wa Munyoro. Good morning from ya gara he handũ ndĩronire bush ĩrĩa yandĩkĩtwo wa Munyoro butcher. Ah, thaa ici nĩ cirarĩ ĩrarĩ. Ona kwĩna rĩu ona tũhe ingĩ tũkwambia kuona ciĩtĩtwo wa Munyoros ĩkĩra ici ndo Airbnb. Airbnb jai nyũmba cia gendi gĩronire bucĩrĩ. Aya mũndũ gwĩtwo Kĩgwa Nyakahũra ekũrĩa therũ mwena wa Nyakahũra iyego Kangema tũtiatangĩkĩirwo tũtiatangĩkĩirwo twĩ hamwe wa ndũ igũra maraiga o matiatangĩkĩirwo nĩ therũ nĩ ciarĩ na thĩna biũ nginya hĩndĩ ya regime ya Wai ũrĩa Wairia nĩwe wahotanaga nacio. Wairia nĩwe wahotanaga na therũ. Aya mũndũ gwĩtwo Mwaco wa Mũgĩ ekũrĩa Caragita kũmenya Ndarwa na mũndũ gwĩtwo Anthony Mwangi wa Maria wa Maĩ Mahiũ na mũnene wa Nyaga E014 tuned in ĩyo nĩ tũkũmenya nĩ kaunti ĩrĩkũ na mũndũ gwĩtwo wa Maria wa Maĩ Mahiũ ekũna slash Paul DJ mũndũ gwĩtwo Kate wa Gatanga na mũndũ gwĩtwo Patrick Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo John wa Kĩrĩa-inĩ na Maina Mbogo. Oya na nĩ mbogo mũndũ. Ĩ tondũ nĩ kũrĩ mbogo nyamũ. Maina nĩ mbogo. Mbogo nĩ rhino. Mbogo nĩ kĩ? Nĩ rhino nĩ kĩ? Rhino nĩ munyi. Mbogo ĩtagwo Mbogo nĩ munyi. Mbogo nĩ munyi. Rhino nĩ mbogo. Ba o buffalo. Kana ng'ombe. Na nĩ ĩrĩagwo? Ndũ mbogo? Ĩni. Nĩ ĩrĩagwo? For real? Okay, I don't know. I have no idea. It's wild, but it's wild meat. Ũngĩenda kũrĩa wild meat njega nĩ na haha rũgongo na Gatarĩ. Yes, there's good meat. Kũretwo carnivore. Yeah. Zilikuwa zile enzi. No kũma ikoragwo ciĩ nyũmũ no ciĩ cama mũno. Nĩ irĩaga. Munyi nĩ kĩrĩa? Nĩ rhino. I don't even. Okay, that's interesting. Okay. Tena mũtherete mũno gathuti kau nĩ kega. Nĩ ingĩagũrĩra mũthuri wakwa no harĩa itarĩ na itarĩ. Reke thiĩ na mbeca icio mambatha ngetubĩre. Ũcio no anjĩrwo ndoro. Handũ mũthuri handũ agũra mũthuri tũtiathiĩ mambatha. Ĩyo tondũ ndarĩ mũthuri. Rhino nĩ munyi kana huria. O huria, oh yes. Huria nĩrĩo njũĩ. Huria nĩrĩo njũĩ. Okay, okay. Sawa. Ĩtukirete kwa gũtuma kwa mbogo. Ah, we nĩ mbogo. Ũtũkwaragia ũhoro wa Maina mbogo. Gũtuĩkaga mũndũ ũmwe gĩtuĩkire mbogo. Mũndũ ũmwe ti mbogo. Mbogo ĩ hinya. What does that mean? Mbogo rĩ. Oh, it's very powerful. Mbogo nĩ very powerful. Okay. Rĩu koguo mũndũ ũmwe rĩ ndagakĩheo mawĩra mothe ti mbogo. Oh, ndakaũmbĩrĩrwo mawĩra mothe. Mawĩra mothe. Ndahĩkĩũmbĩrĩre. Ũkoraga mũndũ aheirwo mawĩra mothe, maũndũ mothe nĩwe. Ta andũ arĩa rĩrĩ he family citiritaga andũ ũru tondũ matiathire na mbere, matiathomire, matiathire Nairobi, matirĩ na mbeca. Koguo ũkoraga he ng'ombe ndĩnyuĩte maĩ, kĩhumo ndũkĩhe ng'ombe ĩyo maĩ. Ũgacoka ũkaigua hihi hena thara uma ũgĩrwo na harĩa, kĩhumo ndũteng'ere gathara kau. Ici mũndũ ũmwe ti mbogo. Nĩ egũthiĩ. Nĩ gũtũma mũndũ ũcio na akiume na magũrũ akiuge atĩrĩrĩ, ngathiĩ karĩma ndagwa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua ndakĩrĩ gũkũ? Aranjia kana ng'ombe ndĩnayo kana. Aca wakĩgĩrirwo akĩrĩ o kũgĩra. Nĩendaga kũhũrĩra. Rĩu ndangĩrire kana. No we ona wĩna kiugũ na waheo ng'ombe. Ĩĩ nĩ ndagĩakire mbũgua akĩharĩrĩirie. He mahuti ndũngĩnina. He mahuti marĩa me kũu rĩ. O kũrĩa gĩcagi? O gĩcagi. Nairobi ca. Nairobi aca. Rĩu ũkamĩtwara atĩa gĩcagi? Ĩĩ ngari. Ĩni bunda no ĩtakuagwo na ngari njũa nĩ ĩthakaga. Nĩ ĩkaga? Ĩiguaga ĩgatheka, yatheka ĩgakua. Oh really? Okay. Ĩngĩtheka wega no kũringa thĩ. Nĩ ĩthiaga? Ĩkathiĩ? Ĩĩ. No ĩthiaga ĩ ngenu. Ĩthiaga ĩ ngenu. Ngũciria kũrĩa. Tũrathiĩ. Ngaũteithia gũtwara ng'ombe. Tũrathiĩ? Ah, sawa. Yes. Haya. Chamũkio. Another important step of the vehicle that's been Ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria cigerete wega thina cia ndagĩka 20 ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ ĩmwe kwa ĩmwe twĩna Mbũgua wa Ng'ang'a thĩinĩ wa studio citũ nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩrwa na nĩgetha tũgerie gũthathaũra makĩria maya tũthiĩte na mbere na gũkĩhũngĩrwo na tũkandĩkĩrwo magathĩti-inĩ maitũ. Karibu sana. Yes. Ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Okay. Tũtiĩrĩgaine na wiki ng'ima ũhana ata? Tũrega kwaria ndirĩ na ũru. Ĩĩ tũrega kwaria. Ĩĩ, na ndĩrĩ kuo wega. Na twaririe ndĩ Gĩthumo, ndathiaga Gĩthumo. Wathiaga Gĩthumo? Ĩĩ. Gĩthumo nĩ thiĩte? Ndathiaga gũthomithia journalist cia kuma Western Kenya. Aha. Ĩĩ, andũ a kuma kũndũ gwĩtagwo Sulwe FM. Isikuti FM. Okay. Sema FM. No gũkuagĩra mondo. Kwĩraga hĩndĩ ĩrĩa ũgetĩkĩra gũcendũka rĩ, ũkanjĩra. Nĩ ndathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa reporting rĩ, nĩ ndathiũrũrũkire ngĩthiĩ Gĩthumo, Kericho, Eldoret no njĩra ĩmwe. Ngĩcoka ngiuma hau rĩu na kũu hĩndĩ ĩyo nĩyo ndathire na kũu. Okay. Na ngĩona ti kũndũ kũũru. Kwarĩ mwaka wa 19 ti tene mũno. Nĩ mĩaka ta 5 6 mĩthiru. Okay. Ndacoka kuo thutha wa wiki 2. Okorwo nĩ kwenda gũceracera. Thutha wa wiki 2 nĩ ngũkorwo ndona ndeto ĩrĩa ĩgũikara. Rĩu ngathiĩ hĩndĩ ĩyo ngathiĩ gũthomithia andũ a kuma Nyanza. Oh. Nĩ bata nĩ ũkorwo nĩ weekend. No no ũthiĩ weekend. Okay. Niĩ no ngĩthiage ũngore. Ĩĩ no ũthiage njũke. Githĩ gatege to kĩrĩa ti ngiri cigana? Ici nĩ 9. Kaĩ kwaraihirie atĩa? Karibu sana. Asante. Mwĩroreri ũkũmwĩra atĩa? Karibu sana mwĩroreri witũ na nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ti andũ othe mokagĩrwo tene. Koguo nĩ tũkenaga atĩ mũkĩhura mbica mũkoragwo mwĩ hamwe na ithuĩ. Kabisa. Nĩ tene ũkĩraga na kĩbũyũ kĩa maĩ wamba gwĩthamba. Na nĩ mahehu kwanza ũgathiĩ na harĩa ũguo. Thiaga nyunjĩre wa riko na kĩbũyũ kĩa maĩ. Okay, okay. Ĩko iru hora kana kwĩyoga? Thikũ ici andũ mena nginya kĩndũ gĩtagwo face towel. Ekĩrwo ũguo tũmaĩ tũhiũ ũgokĩra. We, maũndũ nĩ marathiĩ macenjetie. Mũno mũno mũno. No nĩ nenda mũndũ akũma adopt. Ehe. No hinya. Ũgũkinyia mĩaka 18 rĩ, no ũhikire. Arote rĩngĩ. No hinya. Thĩna wake nĩ kĩ? Tuone kana no ateithĩke. Thĩna wake rĩ, ndarora ũguo no tũhote kũmũteithia nawe. Okay. Hau waiga thutha. Mzee ako aje? Ako mzima? Ripoti yangu namna gani? Tunangojea. Bado tunangoja. Okay. Kana kona kile gategwa, tutigeteire kamori. Nĩ goke mwathani kamori. Ndĩna rĩu tuĩka farmer ya ng'ombe cia iria. Bata nĩ ũkorwo wĩna kĩoneki. Kĩoneki nĩ kĩhingaga. Nĩ ndĩrakĩgĩire biũ kwanza. Kuma ndacera na hau rĩ. Ndĩronire ũtonga wa mũthuri. Nĩguo gũthiaga. Nĩgetha na mũndũ akiuga rĩu mĩaka nĩ ĩratirithia rĩ, ũgakorwo wĩna kaũndũ ũngĩkaga. No ndĩroria ndĩrona nga mĩaka ĩrĩa njikarĩte na rĩu nĩ mĩingĩ gũkĩra. Atĩrĩrĩ tũthiĩ No tene. Andũ mathũkũme. Andũ mathũkũme. Mũirĩtu ũrĩa warũirwo arĩ o kuo? Ĩĩ ndarĩ na ũru, twĩga kwaria, no thaa ici ena mũrwaru. Haha Avenue Hospital. No arwara? Nĩ mũndũ wa mbarĩ ciao. No twĩ na mwĩhoko nĩ egũkĩigua wega na maũndũ mothe nĩ megũkĩagĩra. Kabisa. Maũndũ nĩ megũka wega. Asante. Twĩtanaga na igũrũ tũkehoka mwathani. Nĩguo. Maũndũ nĩ mekwagĩra. Tũingĩre gũkũ? Ndakĩona nĩ gũthũkire. Ũrenda kwambĩrĩria kũ? Ũmũthĩ tũrambĩrĩria Standard. Ũmũthĩ Njamũthĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ĩyo karatathi ka namba ĩmwe gakuĩ nĩko gakuĩte mbũri tatha. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kĩ no kiumia kĩmwe chamo. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard nĩguo chamo hena kaũndũ ndĩramwĩra. Nĩ tondũ twathiĩ Standard nĩgetha rĩrĩ tũhinyie ndeto ĩno ya President William Ruto. Nĩ tondũ tũrerwo Ruto's seal grab. Rĩu President William Ruto nĩwe wĩna mũhũri wa bũrũri wa Kenya atĩ a quietly passed law transferring the public seal, a symbol of government authority, from the Attorney General's office to the President Chief of Staff may have troubling implications. Nĩkĩ tũrerwo haha? Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Rũri, I mean mũhũri wa thirikari rĩ, nĩguo symbol ya authority. Na ũngĩenda gũcaina contract, especially contract ya hinya mũno na thirikari, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩrwo mũhũri ũcio. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara na mũhũri ũcio nĩ Attorney General. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa Justin Muturi arĩ Attorney General nĩ aregire kũneana mũhũri ũcio. Na watho ũcio nĩ wathiĩte mbunge, ngwĩciria kwarĩ mwaka ũcio ũrathirire, na wathiĩte wĩ watho wa kuga nĩ twenda kũruta mũhũri wa thirikari kuma kwa obici ya Attorney General kũmĩtwara obici ya president, ya Chief of Staff. Mabunge makĩrega. Rĩu rĩ, andũ arĩa metagwo House Business Committee rĩ, arĩa matongoragio nĩ Kimani wa Ichung'wa rĩ, mathire magĩka kĩndũ gĩtagwo omnibus. Omnibus nĩ watho ũmwe wĩna twatho tũingĩ thĩinĩ waguo. Andũ makĩrwo magoka mahĩtũkie omnibus. Rĩu mahĩtũkire mategũthoma karaini kau. Wanyita? Rĩu rĩ, mũhũri nĩ ũrakiumire kwa Attorney General. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, president mena chief of staff wake no mahũre kandarathi o yothe mũhũri na matiũrio nĩ mũndũ na matiheo advice nĩ Attorney General. No, but this is very serious. Mũndũ gwĩtwo kũgua. Haha ti actually rĩu nĩ ũgwati. Rĩu na tũtarĩ twauga rĩu nĩ tũkuga. Rĩu ona ũngĩenda rĩu kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũ transfer property ya thirikari kwĩ mũndũ kĩũmbe rĩ, no ũhũre mũhũri ũcio rĩ, government seal rĩ. Yes. Hatirĩ mũndũ wa kũria kĩũria. Na nĩ ndeto ĩtarĩ yonekana hĩndĩ ĩngĩ ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ tũrerwo from 1920 to 2025 mũhũri ũyũ ũkoretwo wĩ rungu rwa Attorney General. Correct. Na tũgakĩrwo kuma 1963 to 1979 ũrĩa wakĩrĩ nayo Mũgane Njonjo. Tũgagĩthiĩ he wako akĩrĩ Attorney General 91 to 2011. Gwĩthwo Muigai ndũkũmũririkana? Nginya 2018 nĩwe warĩ na mũhũri ũcio. Tũroka he mũndũ ũgwĩtwo Mũturi ũyũ kũgwetete na kũragĩa na ngucanio mũno nĩ tondũ we nĩaregire kũneana mũhũri ũyũ ũthiĩ kwĩ Felix Koskei. Nĩguo nĩngũririkana ona hĩndĩ ĩrĩa twacainaga watho wa rĩrĩ, watho wa affordable housing, Mũturi athire na mũhũri ũcio State House, ũkĩhũrwo watho tondũ no mũhaka watho wothe ũhũrwo mũhũri ũcio, agĩcoka naguo. Rusi, nĩkĩĩ kĩratũma Ruto ende mũhũri wa bũrũri for the first time? Yani atũrĩte hau endete tu mũhũri ũkorwo wĩ rungu rwake. Nĩkĩĩ kĩngĩkorwo? Rĩu hau nĩho hena kĩũria na hatirathi wega. Angĩkorwo he handũ nĩ harathũka rĩ, nĩ hagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩ harathũka. Mũndũ kĩũmbe gũikara na mũhũri ũcio wa thirikari harĩa aikaraga rĩ, nĩ mahĩtia. Tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ, ũtanamba gũcaina document ciothe cia thirikari, amba ũrie Attorney General twĩkĩre kĩrore haha, tũhũre ũhoro ũyũ mũkonde. Attorney General etĩkĩra, hĩndĩ ĩyo rĩu no ũhũre mũhũri ũcio. No rĩu angĩkorwo nĩ mũrĩkaga wĩra ũcio mũtekũ involve Attorney General, hau hena mahĩtia manene matarĩ moneka. Tondũ ona ũtukũ no mũhũre, no mũrare mũkĩhũra documents cia thirikari mũhũri, mũndũ akaiga rĩu nĩ ciaku. No ĩkũrehe karatathi hua gakahũrwo mũhũri, gakahũrwo mũhũri. Na rungu rĩu hatirĩ na wĩigĩrĩrĩku ona mũnini. Ici we ng'ang'a atirĩrĩ Mbũgua tũgwĩka atĩa? Then what can be done? Andũ no mathire igoti-inĩ, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na wa kerĩ, nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna andũ maroria kĩũria. Mabunge mahĩtũkirie watho ũcio atĩa? Ĩkaĩ twathurire imai. Aya mekũhĩtũkia mawatho oro ũguo na matiambe kũũria nĩkĩĩ kĩratũma Ruto ende mũhũri ũyũ. No korwo nĩ mathomire rĩ, maregire kweheria gĩcunjĩ kĩu nĩkĩ? No korwo nĩo maheanire rũtha rĩ, maheanire na basis ĩrĩkũ? Hĩ, ndeto ĩno nĩ njũru. Tondũ rĩu rĩ, na ũrĩa nĩaroririo kĩũria kĩu, mũndũ ũgwĩtwo government spokesman, mũthũngũ wa Rũirũ, na nĩ ndĩronire akĩhinyĩrĩrio mũno nĩ ndeto icio, no nĩ arabũcirwo gũciaria. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Dorcas Odur aingĩrire Attorney General, niĩ ndagĩire na wasiwasi tondũ ndamenyaga mũhũri ũcio no ũgũthiĩ. Tondũ Dorcas ndangĩhota kwĩyũmia ũrĩa Mũturi angĩahotire kwĩyũmia. Na nĩkĩo onaga Mũturi makĩhĩtania na mũnene wake. Tondũ Mũturi nĩamwĩraga ĩhĩ, gũtithiaga ũguo. Nĩkĩo aretirwo incompetent. Nĩ ũkũririkana akiuga airport etereire kũingĩra ndege, nĩeragwo hena mũndũ ũroka hau ta mũcainĩre document. Akamwĩra reke nginya wabici, ndute wĩra ũcio ndĩ gĩtĩ-inĩ. Na ũkona rĩu ũhoro ũcio nĩ ũrarehe ngucanio. Koguo nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna Attorney General ũrĩa ũngĩhota kwĩra president haha ndũrathiĩ wega. Koguo angĩkorwo Dorcas nĩ ekũremwo nĩ wĩra ũcio, onake nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo. Niĩ ndirĩ ndĩra understand ndeto ĩno. Niĩ ndiũĩ kana mũrũrĩrĩ nĩ amĩ understandire Ngai. Nĩ ũhoro mũru mũno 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 mũno. Atĩ president nĩ actually na gũtirĩ ũndũ ũyũ kwĩragwo kwĩrĩ andũ matarĩ rũthoni kana rũkobe. Tondũ ngucanio ĩno ya mũhũri ũyũ nĩ twamĩona na Mũturi mũno. Nĩ Ona watho ũcio no wathiĩte mbunge ũkĩregwo. Aha. Na nĩkĩo nginya tũrona mũndũ gwĩtwo na renda gwĩthiĩ gwĩ Koskei tondũ Felix Koskei na Ruto nĩ hana gũtirĩ ngũrani, nĩ kĩndũ kĩmwe. It's correct. Na gũtirĩ ũndũ Nĩkĩo Felix ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona angĩenda kũiga bedroom no mararĩ ũtukũ wothe makĩhũra mĩhũri kuga ĩĩ ĩno nĩ ya thirikari ĩĩ, nengera mũndũ ũyũ, ĩno nĩ ya thirikari ĩĩ. Hei, tũhũrĩre ndegwa njirũ agĩthiĩ igoti-inĩ tondũ rĩu gũgwĩkwo atĩa i? Rĩu haha nĩ kuoneka kũrĩ ũgwati. Mũno. There is a mũno, very mũno, big mũno. problem. Ĩĩ, no rĩu thĩna wokĩire rĩrĩ, o hau hagĩrĩ na transition ya kuga nĩ twaruta Mũturi na nĩ twekĩra Dorothy, Dorcas. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ hau nĩ handaga mũndũ kũhota kwĩra thirikari ndũrathiĩ wega. Ĩĩ, yeah. Na mambunge marĩa mathire makĩhĩtũkia watho ũcio nĩ magĩrĩirwo nao kũũrio kĩũria nĩ andũ arĩa mamacagũrire. Na to arĩa mahĩtũkirie mbunge. Aca, arĩa mahĩtũkirie. Ona arĩa magire gũthiĩ mbunge hĩndĩ ĩyo yahĩtũka. Ĩĩ, tondũ no menya ũrĩa thirikari ĩkaga. Thirikari ĩthiaga ĩkauga atĩrĩrĩ, mũtirenda ndeto ĩno ĩ, tũtikũmĩrehe kĩng'ang'a-inĩ. Mathiaga magathondeka nyamũ ĩyo ĩtagwo omnibus, magekĩra mawatho maingĩ watho-inĩ ũmwe. Makaiga atĩrĩrĩ, to replace the word attorney general with the word chief of staff. Ũkauga hau hatakĩrĩ Ĩĩ, thĩna. hatirĩ na thĩna. Githĩ to kũ replace, Ĩĩ. ĩĩ, mũkahĩtũkia. You know, ta rĩu ĩ Jehova ĩ, mũthuri ũyũ ĩ, rĩu nĩ maũndũ marĩkũ arenda gwĩka na mũhũri ũyũ? Nĩ tũkamenya hĩndĩ ĩrĩa tũkanjia kuona indo cianjia gũthiĩ nĩguo tũkamenya. Na no ĩreverswo. Nĩ hinya no no ũkire thirikari ĩna ũrũme mũingĩ mũno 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 mũno. Ĩĩ. Niĩ haha rĩu rĩ, ona tũkĩarĩria mĩheehũ haha nĩ tũkwanĩra. Reke twambe tũcoke, twambe tũcoke, twambe Ĩĩ, no tũcoke. hatirathiĩ wega. Hatirathiĩ wega ona Twĩ hanini. handũ ũgwati-inĩ. Ũngĩkĩnengera mũndũ atĩa mũhũri wa bũrũri akomage naguo na nĩwe president, nĩwe koigi, nĩwe final, aiga KICC ĩthiĩ gwĩ kĩhumo no gwĩkĩra no agacoka akahũra mũhũri Wĩ hau. Wĩ hau no kũminda ũrĩa mindaga ũguo akeka ũguo no gũtingĩthiĩ ũguo. No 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 mwĩroreri, No icio twĩre ti cia woni waku. gũthekwo. Ti cia gũthekwo. Ti cia gũthekwo na ti ũndũ atĩ ũratanywo, nĩ ũndũ ũhĩtũkĩtio. Rĩu thaa ici nĩ president no ena mũhũri wa bũrũri wa Kenya. Na watho ũcio wahĩtũkirio nĩ ambunge aitũ. Na nĩ ambunge arĩa twathurire aya maratinda magĩtana ngandũ nĩo marahĩtũkirie watho ũcio matongoretio nĩ Kimani wa Ichung'wa, majority leader. Ĩĩ, tondũ no mũhaka watho ũcio wambe ũgere kwĩ House Business Committee na nĩwe chairman. Nĩwe chairman. Ĩĩ. You see, sisi kwisha tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Nĩ tũgĩthiĩ. Ĩĩ, ndeto icio nicio itangwenda ciambe cihĩtũke tondũ nĩ ngwendaga ũmenye ũrĩa kũrathiĩ bũrũri-inĩ ũyũ. People Daily karatathi ka namba ĩmwe, tũkĩneanaga mũhũri wa Kenya rĩ, na wataaramu nĩ maranegena nĩ tondũ wa budget, nĩ ũndũ wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrarutwo thĩinĩ wa sector ya gĩthomo, na tũrerwo atĩrĩrĩ, expert one budget to lock out 1 million learners. Nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 karĩa ndeto ĩno ĩtambũrũkĩirio na njĩra njaya, na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa education sector mũthenya wa ira nĩ makorirwo magĩteta mũno makĩria, nĩ tondũ maroiga atĩ makĩria ma ciana mirioni 1 maya gũkorwo makĩaga gũkorwo magĩthoma ona rĩrĩ mbunge ya bũrũri yakorirwo ĩkĩhinga kanya ka public participation. Watho ũcio wa gũthondeka budget rĩ, mũingĩ, participation ya mũingĩ ĩrahingirwo mũthenya wa ira, na andũ arĩa maroraga ũhoro wa gĩthomo metaga elimu bora rĩ, nĩ marathiĩte mbunge makera mbunge atĩrĩrĩ, haha hena thĩna, junior secondary na andũ a kĩ a senior school megũkorwo mena thĩna tondũ budget yao ti njiganu, na nĩwamenya hena ciana 1 million arĩa marathiĩ grade 9 na mwaka tũro me grade 9 thaa ici na arĩa megũthiĩ grade 10 mwaka tũrorete, kwĩna andũ mirioni 1. Makerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ndĩkũhota gũthondeka kĩgĩna gĩa kũigana rĩ, ciana ici cikorwo cigũkorwo thĩinĩ wa macukuru ma mũingĩ nĩ ikuona thĩna mũno na ingĩ mahota gũtiga cukuru. Ĩĩ, koguo hau hena ũgwati. No ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, budget ya gĩthomo nĩ 650 bilioni, no ti njiganu tondũ tũkoragwo na arimũ 300,000, mbeca nyingĩ cithiaga mĩcara-inĩ. Na ũngĩrora ngathĩti ya Nation rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona thaa ici mbeca iria ciĩtagwo cia capitation cia cukuru matirĩ. Citirĩ ciraneanwo, na twĩ wiki ya kaigana kuma cukuru yahingũrwo, hakuhĩ kũringa mweri. Cukuru cia mũingĩ nĩ ikuona thĩna, na ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, ona cikĩonaga thĩna ũguo rĩ, ciana icio cigathiĩ gũcindana kĩgeranio na ciana cia private, makahota atĩa gũcindana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire angĩkorwo nginya cukuru itiraheo mbia cia kũgũra irio, kũgũra maratathi, Oh, yeah. kũreherwo mabuku, kũgũra coka, mũngĩcindana atĩa? Oh, yeah. Ĩĩ. Actually, gwatirĩ ũndũ na gũkoreka kũrĩa ciana imwe iratiganĩrio na njĩra nene mũno makĩria. Na andũ arĩa mekuona thĩna nĩ andũ arĩa athĩni. na andũ arĩa me icagi-inĩ, tondũ rĩu icagi-inĩ gũtirĩ macukuru ma private. Andũ arĩa athĩni rĩ matingĩhota kũruta mwana cukuru ya mũingĩ mamĩtware cukuru ya academy. Acio nĩo mekuona thĩna. Na nĩ tũtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ, Maina, ũngĩenda kũnina thĩna bũrũri-inĩ, nengera ciana ciothe gĩthomo, wa gĩtonga na wa mũthĩni. Maheo equal opportunities. Mũndũ athoma rĩ, kũu kũngĩ mbere rĩ, nĩ akahota gwĩteithia. No ũngĩmũima opportunity ya kĩrathi kĩa mũgwanja kana gĩa kanana, ũmenye mũndũ ũcio agatũra gĩcagi, no agũrire nduthi kana atũre arĩmagia, no ndakona wĩra, akabatara gwĩkĩra tai kana akabatara gũthiĩ handũ hena umithio ũngĩhota kũmũteithia na ũteithie ũtũũro wake. Koguo hau hena thĩna mũno, ona thĩna mũnene gũkĩra nginya mũhũri ũcio tũroiga. Rĩu haha maũndũ marathiĩ makuanĩte. Tũhũre karatathi ka namba 6 gaka. Karatathi ka namba 6 rĩ, Ruto responds to Gachagua calls former DP divisive tribalist. Nĩ mũthenya wa ira. President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩũkĩrĩra kana akĩmũrĩka ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua na njĩra nene, akĩmũkuruhania kana accusing him gũkorwo agĩtwarithia na mbere ũteti wa ũkabira, na akoiga nĩguo ũra cause kĩndũ tũkĩretwo division and disunity among Kenyans. Na rũiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza tũtirĩ na alignment oro yothe na kana tũtirĩ kuruhania na kana kwĩgiritania na andũ oro othe arĩa metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ andũ kũgayũkana na gũtwarithia ũteti wa ũkabira na mbere. Ici nĩ ciaca irahũrwo. Nĩwe campaign cianjĩtie basically. Na cirambĩrie hĩndĩ ĩrĩa Wamunyoro arathire harĩa Gĩthũrai. Arathiĩ kuga one term. Na ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ ũrarakarire mũnene wa bũrũri mũno, nĩkĩo aramũcokeria. Tondũ ona ũngĩrora mũthenya wa iyo rĩ, nginya nĩ atũmĩirwo borithi Kareni na gwake mũciĩ, magĩetha kũmũthiĩ kũmũnyita tondũ maigĩte nĩ aria ũru ũhoro wa 2007 post-election violence. Ici nĩ ciaca irahũrwo. Ũguo nĩ kuga andũ aya nĩ manjia mũng'ethanĩro metereire 2027. Na nĩ ũkuona ndeto ta ici mũno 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 tũgĩthiĩ na mbere. Na igũthiĩ na mbere kwĩyumĩria. Nĩ one term. Mĩario nĩ ĩratũma ateng'erio. Natembea tobe tũhiũke Natembea. Nĩ page ĩrĩkũ? Karatathi ka namba 7. Nake Natembea rĩ, arĩrwo nĩ ararĩire ciringi mirioni 1 atĩ nĩ aikĩirio M-Pesa nĩ mũndũ ahete kandarathi. Mirioni 1? Okay, okorwo nĩ mbia cia mũingĩ nĩ ekire ũru, na nĩkĩo ngwĩciria aragĩtwarwo igoti-inĩ. No ũririkane atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoretwo akĩingĩrĩra thirikari ĩno ta Rigathĩ na Natembea. Na ngwĩciria na andũ acio erĩ mangĩnyitana rĩ, na ndakwĩra ndĩrarĩ gũthomithia andũ a Western, na andũ a Vihiga maranjĩrire, tondũ ndĩramendeirie ibuku, nĩ ndĩrandĩkire ibuku rĩrĩa Rigathĩ Gachagua The Politics of Betrayal, nĩ ndĩramendeirie. Maranjĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ no twende Wamunyoro oke gũkũ atwarĩrie. Andũ aya erĩ mangĩnyitana rĩ, no ũkorwo kwĩna ĩkorwo force, ũkorwo kwĩ ũndũ mũnene mũno mũno mũno. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra thirikari rĩ, nĩ aretherwo kĩrĩi. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ aheanĩte kandarathi. Aheana kandarathi rĩ, agĩcokerio guoko na M-Pesa ciringi mirioni 1. Rĩu nĩkĩo aratwarirwo igoti-inĩ. Rĩu nĩ arekirio na bodi ya cash board mbere ya 500,000. Na arahingwo gũthiĩ county, wabici cia county mĩeri 2. Na ũririkane ta mweri mũthiru rĩ, kana ta wiki 3 thiru rĩ, nĩ arĩtwo nĩ egũikio nja. Na no nyende andũ mathome ngathĩti ya Nairobi Law Monthly ĩroka kiumia kĩrorete, tondũ nĩ tũthondekete kĩndũ gĩtagwo Kenya's Impeachment Map. Andũ mone andũ arĩa maimpeachagwo nĩ kũ maimĩte. Othe maumĩte mwena wa kĩrĩma. Othe maumaga kĩrĩma. So angĩkorwo nĩ ekũ-impeachwo tondũ nĩho merekeire rĩ, nĩwe ũgũkorwo mũndũ wa mbere wa mwena ũcio wa gũikio nja. Na araikio nja nĩ ũndũ wa ũteti wa kuga atĩ andũ a mwena wa Western Kenya nĩ marahinyĩrĩrio na nĩ merĩirwo itĩ 30 kwa igana na maheirwo itĩ 2, na andũ arĩa marĩ macaine contract ĩyo nĩ makirire. Hĩndĩ ĩranyitirwo ndeto ya gavana wa Matangi nĩyo ĩranjũkire meciria-inĩ makwa. Ũrĩa nake ahithũkĩirwo rũcinĩ tene ona arĩ, you know, andũ matarĩ marokĩra nĩ ACC na borithi. Na nake na gwatuĩka atĩrĩrĩ, governors arĩa mataraina rwĩmbo rũrĩa thirikari ĩrakoya mena thĩna mũingĩ mũno makĩria. Tondũ onake gavana wanyu ndaiguire nĩ tondũ nĩ ahũrĩirwo makobi gũkĩra president, na gwĩtuĩka atĩ nĩ ainicaitie andũ maugĩrĩrie aicũng'wa. He mũndũ tũrarĩ nake mũthenya wa iyo aranjĩra ũhoro ũcio wa impeachment ti mũthiru, na kũratuĩka ma MCA nĩ mararĩirio Ma Kiambu. Ĩĩ, nĩ mekũrurumũkia ndeto icio. Koguo ũngĩigua ũhoro ũcio nĩ wanjia kũrurumũka rĩ, ndũkae kũmaka mũno. Ĩĩ, tondũ nĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩbangwo na he ngwĩciria ona kĩrĩi kĩrĩa gĩkũmũrĩa rĩ, nĩ ndeto ici cia mũgũnda wĩragwo he mũgũnda waneanirwo ĩ, na nĩaregete kũũneana. Na ko muhuri ni urathie kwi munene ri mugunda ri ukurega naguo atia ni ukuhota hena ũgwati. Koguo mbara ĩrĩa nene nayo ni kurega na mugunda wa andu a Kiambu. Ngwĩciria ngĩrwo nĩ tondũ kaũndũ kau gakoretwo karĩ kuo. Ĩĩ, no rĩu nĩ kũringana na mũndũ ũcio tũraragia nake rĩ, na nĩ mũndũ wĩ handũ hena agĩkorwo akĩmenya rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũrarurumũkio na ndũkae kũmaka waigua ma MCA nĩ manjia ũhoro ũcio. Koguo MCA no marata nĩ magũkorwo makĩhũthĩrwo ica ikuhĩ, tondũ nĩ kũhũthĩrwo, reke twarie ũrĩa kũrĩ. Nĩ magũkorwo makĩhũthĩrwo nĩgetha marahũthĩrwo rĩ, reke tũmaikie ritho. MCA mũtigahũthĩke. No harĩa kĩhoto kĩrĩ mũtigakome. Ĩĩ, no ndwĩkwĩragwo handũ hothe he ndogo hena mwaki. Nĩ tũthiĩ kwĩ Ndĩndĩ wa gwitũ Kĩharũ, karatathi ka namba 8. Atĩ Ndĩndĩ exposes move to use a pension. Ũyũ nĩ mũmbunge wakwa kũrĩa mwena wa Kĩharũ na arĩ chair wa budget atanakĩhagũrwo, na arakorirwo akiuga kwĩna mũtaratara ona thaa ici akoretwo kamiti-inĩ, ndarutirwo kamiti-inĩ ya kĩrĩa gwĩciria nĩ makiugire mamũige nĩgetha akĩma advice moving forward ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Kũratuĩka NSSF kitty nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩhũthĩka, ũguo nĩguo thirikari ĩrenda gũkorwo rĩu ĩgĩka. Nĩ mbeca ici tũrongereirwo cia tũsave. Reke ngwĩre nũĩ ngwĩciria nĩ he mũini wainire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ti ndicio nĩ ngũkwĩra etagwo Mũcaimo. Akiuga atĩa? Akiuga mũgũnda wa kũra rĩ, wambagia na rũtere. Ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ, mbeca cia kũrũ cia andũ arĩa me thĩinĩ wa private sector, mbeca cia kũrũ cia mũndũ tawe na niĩ, ti andũ a thirikari, tondũ a thirikari matirengagwo pension, cirenda gũthiĩ kũrutwo harĩa cigagwo, cithiĩ cigake bara na irĩhe mĩcara. Igua ndeto. Rĩu rĩ, thirikari ĩraikia ritho ĩkauga atĩrĩrĩ, Maina wakiuma na mĩaka igana ena 45, agĩka ritaya rĩ, twĩna mĩaka 15 ya gũthakathaka na mbeca ici, hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka nĩ tũkamenya ũrĩa tũkeka. Na hau nĩho hena ũgwati, tondũ andũ marĩkinyaga mĩaka ya ritaya, wathiĩ gwetha mbia ciaku ũkerwo nĩcio cirakire bara ya kuma Marũa nginya kũ. Wanyita rĩthiaga kwĩyo bara ya Marũa. Ĩĩ, Marũa, Keno Marũa. Keno Marũa. Ĩĩ, rĩu ũrĩthiaga kũgĩra mbia ciaku cia pension, ũkerwo ci hau, ũkerwo cirakire mũbuta atĩ. Ĩĩ, so hau hena thĩna tondũ is going to cause kĩndũ gĩtagwo old age poverty. Tondũ we nĩ waritaya, nĩ warĩkia wĩra, nĩ wacoka gĩcagi na ndũnaheo pension, ũgũikara nakĩ? Ũrĩrĩaga kĩ o mũthenya? Nĩwanyita? Na ũyũ ũrahũthĩra mbeca citũ ndagakorwo kuo, ona korwo aheo mĩaka igana ndagakorwo kuo. Ĩĩ, na rĩu rĩ, mbeca icio thĩna ningĩ ũrĩa wĩho rĩ, to gwaka bara tu, ona mĩcara nĩ ikũrĩha. Na nĩ rĩu mbia cia kũrĩha mũcara nĩ ta cia kũrĩha thirĩ, ciauma nĩ ciaima. Nĩ ciauma itiracoka. Hatirĩ handũ igacoka. Ũguo nĩ kuga thutha wa mĩaka ta ĩrĩ ũguo kana mĩaka 3 rĩ, andũ arĩa megũkorwo magĩthiĩ ritaya nĩ megũkorwo mena ũgwati mũnene mũno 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 mũno. Ũrĩthiaga ritaya na nguo ĩrĩa ĩ mwĩrĩ. Rĩu ndeto ici nocio tũkwaria i Jehova. Ndĩndĩ aroiga atĩrĩrĩ, kana thirikari ĩno, ndigũtiagĩmĩra thirikari ĩno rĩ, is too lazy to come up with ways to revive the economy and is just looking for a simple way out. Tũtindaga tũkĩaria ndeto icio haha, tũkaiga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩcreate opportunity andũ mathereme, no thikũ icio hingũraga biacara thutha wa thikũ 2. Ta rĩu ndĩrarirwo nĩ mũbiacara wĩho atĩ mbia ciake cikĩingĩra ũguo akaunti-inĩ ya biacara yake, akoragwo ahũrĩirwo thimũ nĩ KRA, nĩ tuona nĩ ciaingĩra, amba tũikĩrie VAT thutha wa ndagĩka 30, ũkarigwo andũ a KRA maikaraga ũguo metereire kuona nĩ ũraingĩria mbia mamwĩtie, mamũhũrĩre thimũ. Na thirikari ndĩrutaga wĩra ũguo. Watho ugĩte atĩrĩrĩ, warĩhwo rĩ, wĩna thikũ 30 cia gũtwara VAT. No rĩu KRA ĩikaraga ũguo, ona mbia cingĩikara thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, for that ũkerwo gũtanatuka rĩ, ikia. Ĩĩ, twathire ikũi. Ta imagine. Mũndũ ũcio rĩ, ti mũndũ wa kioski ũcio tũraragia nake, nĩ mũndũ wĩna biacara nene. Nĩ mũbiacara woma. Ĩĩ, ena ciringi. Rĩu arakwĩra atĩrĩrĩ, nginya rĩmwe KRA nĩ ĩthiaga ĩgatwara mũndũ aikarage wabici yake, onage nĩkĩ kĩrendio, nĩkĩ kĩragũrwo, no warĩha, no ũtanarĩha. Tũkinyĩte hau? Nĩ ndĩrakwĩra. Tũrerwo atĩrĩrĩ, Atĩ the government has borrowed 175 billion for fuel levy without the approval of parliament. Nĩ ndĩndĩ ĩroiga. No thirikari nĩ ĩkaga ũguo na hatirĩ thĩna. No mũkombe mbia kuma kwĩ kĩgĩna gĩa thirikari angĩkorwo itirĩ budget-inĩ, mũgacoka mũgathiĩ mbunge mũkaheo approval. No mũtiagĩrĩirwo ningĩ nĩ gũkomba tarĩ bũrũri ũrathira kana ta gũtarĩ rũciũ. Na nĩ harĩ gĩthimi gĩa kuga atĩrĩrĩ, ciakinya haha rĩ, thirikari ndĩngĩkomba rĩngĩ ĩtambĩte gũthiĩ kũrĩ ambunge ĩheo rũtha rwa kuga rĩu thiĩ na mbere. Nĩwanyita? No rĩu mbunge ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ, ndigwĩciria no morie ciũria mariuga mũrakombire cigana ĩ mũrenda approval ĩ mũtikĩhũre mũhũri mũtirĩ naguo cia mũhũri nĩkĩ kĩngĩ mũrenda mũhũri tũtiramoneire thĩna wanyu ĩha. So twĩna mbunge ĩtahana mbunge ĩhana tarĩ na nĩ marainĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa etagwo MCO ũrĩa ũramerire mbia iria cia mũingĩ marĩaga nĩ magatahĩka. Kai nĩ magatahĩka ciothe nĩ maraire nyingĩ we. No rĩu rĩ hena ũgwati na Ndindi Nyoro ũguo araria rĩ nĩ aramenya nĩ atĩa araiga. Koguo maũndũ matirathiĩ wega na nĩ kũrĩ andũ megũthiĩ ritaya mathi magakuire gĩcagi magĩte kũneo mbia ciao nĩ thirikari. Rĩu tũgwĩka atĩa we mũthuri ũyũ? Nĩ inyuĩ mũrathira igoti-inĩ mũraiga andũ a IEBC matikae kũhĩtũkithio, koguo nginya thaa ici gũtirĩ na IEBC. Na ũmenye rĩu mwĩna mĩaka ĩno. Ndeto icio tũmbĩtwe. Na ndeto icio nĩ irambire kũrũgamio rĩu tũikarĩte ũguo. Tũikarĩte mũhohio tũtiũĩ kwĩna gĩthurano kana gũtirĩ. Katobe tuthi haha haya expert aya na gũkũ kwanyu. Give ODM expert in government time to deliver. Ũyũ nĩ Raila nake gũtirĩ ũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ na niĩ ndirĩ mũrakaru nĩ hana kũrakara. Aca ndirĩ mũrakaru. Ũratheka tarĩ Raila Odinga arauga atĩrĩrĩ andũ aya aitũ ataaramu twaneanire kuma kwa ODM rĩ Abadi rĩ nao na Wadai naki na Oparanya rĩ na Joho rĩ mahei kahinda tafadhali. Ati maretwo expert donated to government makorwo makĩrora out reforms. Na araiga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrutĩte mbia cia housing levy rĩ waga kũheo nyũmba nĩ ũgacokerio mbia ciaku. Hau nĩ tũkururĩre nĩguo araugire. No mĩario ĩno ti mĩgeni. Gũtũkenia haha tũriganĩirwo tondũ rĩu rĩ ona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ Mbadi rĩ ona magĩciragia kũruta mbeca icio marenda kũruta rĩ Mbadi nĩwe treasury harĩa. Correct, no nĩ ũnyitĩire kĩgĩna. No ũnyitĩire kĩgĩna. No menye hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Njũgũna Ndung'u arĩ ho rĩ nĩ athiaga rĩmwe akaiga ĩhĩ reke tũtige gwĩka ũguo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra tũrabatara andũ mangĩhota kwĩra thirikari haha tũtirathiĩ wega nĩ tũtige kũgera gacĩra gaka nĩ tũkuona ũgwati. No mũngĩihũria thirikari andũ akuga ĩ o ũrĩa ũkwenda ĩ nĩguo mũnene gacĩra kau ti koru tũgekora ithuothe twĩ hatĩka-inĩ. Nĩ twaria ũhoro wa gĩthomo, nĩ twakĩaria, nĩ twaria ũhoro wa pension, nĩ twaria ũhoro wa mũhũri. Na ndakwĩra ũguo Mũcai moigire twanjirie kũra tene. Twarire tene mũno ti kwega. Reke twambe tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩ tondũ rĩu ti kwega. Nĩ twambirie kuona nĩkĩo ũraigua andũ merirwo nĩ they are incompetent. Na nĩ mũgathĩnjĩrikana Ndindi Nyoro mũthenya ũmwe. Nĩ makaria kwanza andũ aya inyuĩ mwandĩkĩtwo inyuĩ twandĩkĩtwo rĩ. Nĩ niĩ ndamũgeithia. Na ti ngeithi. Na ti ngeithi. Mbeca ici no iria tũrongereirwo nĩ thirikari we kana ticio? Nocio. Ici twĩrirwo atĩ anga tũrĩhaga mbaci igana nĩgetha mathi macioe. Ũrĩthiaga ritaya ũrĩnyuaga tũĩ hau. Tũkwambia twambe tũthiĩ. Wagĩtũkinya mbia cia ũcũrũ. Nĩ tũthiĩ twambe tũthiĩ mbere. Nurses no one want. Tũrerwo atĩrĩrĩ workers nĩ maregete ũhoro wĩgiĩ nĩ mareirwo magũtwarwo thĩinĩ wa thirikari cia county. Rĩu nĩ maregete na tũrerwo atĩrĩ they put their lives on the line to help patients in isolation wards. Na tũkũririkana hĩndĩ ya COVID-19 ndeto ĩrĩa yathire na mbere na andũ aya nĩ marutire wĩra. Let us call a spade a spade. Correct, yeah. Na tũrerwo 5 years later rĩ andũ aya rĩ maikarĩte mĩeri matarĩ mararĩhwo. Tũrerwo January months without pay. Na tũgakĩrwo aingĩ ao rĩu mathiĩte thĩinĩ wa depression na angĩ rĩu nĩ nginya kũrĩ mambĩrĩirie nginya gũkĩruta muoyo. Na tũkoria atĩrĩrĩ why have authorities been so mean to them? Kwĩna thĩna thĩinĩ wa sector ya ũrigiti tondũ arigiti nĩ maugire matikwenda kwandĩkwo nĩ thirikari cia county. Nao magavana rĩ matũrĩte mahatĩkĩte thirikari ya national kuga nĩ maneo mawĩra mao na maneo mbia icio. Mũndũ ũgwĩtwo Duale kiumia kĩrathirire araugire atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mbia na ndikũnengera mandagĩtarĩ, kũnengera magavana mathiĩ makarĩhe mandagĩtarĩ, na mandagĩtarĩ makaiga atĩrĩrĩ, tũtiandĩkirwo nĩ magavana, twandĩkĩtwo nĩ national government. Rĩu naigua hena ngucanio. Rĩu rĩ andũ maikarĩte ũguo, aya maraiga ũũ na aya maraiga ũũ. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, na ngwĩciria ũhoro ũcio no twagĩrĩirwo nĩ kũgaũcokerera mũthenya ũmwe. Arimũ marĩ mekĩrwo rungu rwa county, no arimũ tondũ nĩ aingĩ nĩ andũ 300,000 rĩ, makiuga atĩrĩrĩ, mũmenye mwatuĩka gwatuĩka nĩ mũgũtũtwara rungu rwa county, tũtikahĩtũkia katiba ya 2010. Mandagĩtarĩ tondũ matiarĩ aingĩ rĩ, nĩ andũ ta 30,000 kana 40,000 rĩ, nao makĩrũrũngana makiuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda kwandĩkwo nĩ county, twenda kwandĩkwo nĩ national government. No tondũ matiarĩ na mũgambo mũnene rĩ, thirikari ndĩamathikĩrĩirie. Gũgĩtuĩka ũhoro wa ũrigiti nĩ devolved. Rĩu maigaga atĩrĩrĩ, county ndĩrĩ na mbia, ona matiraneo mbia nĩ national government, ona matirĩhaga wega. Rĩu gũkagĩa na ngucanio gatagatĩ ka rigiti na thirikari ya county. Rĩu hau nĩho thĩna waumĩire. No hĩndĩ ĩrĩa magetĩkĩra na maige atĩrĩrĩ, nĩtwetĩkĩra gũkorwo twĩ rungu rwa magavana, mathĩna mao nĩ makanyihanyiha. Tondũ ũngĩrora county iria thirikari ya county ĩiguithanĩire na mandagĩtarĩ, maũndũ mao mathiaga wega. Na thirikari nĩ ĩtĩkire gũkĩrekereria mbeca ici igaithia on time thĩinĩ wa counties. Nĩ mbia ciĩho nĩ ngucanio tondũ on the same Mbugua rĩ, tare tũcererio karatathi kau ka Daily Nation ka mbere, tũrerwo atĩrĩrĩ, outrageous public schools run on empty. Na mandagĩtarĩ no arekania na mandagĩtarĩ ndarekania nao. Rĩu rĩ, nĩho hakũrekereria kwa mbeca rĩu ndĩrenda tũke, nĩ tondũ nĩ ũkũgwetete harutani na kuga matigatwarwo thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Rĩu rĩ, gĩthomo gĩkĩrĩ national government, tiga cia ECD na politics. Rĩu tũrerwo institution forced to scale down operations after government failed to wire capitation money. Thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũtũma mbeca cia capitation. Ti kũremwo, nĩ kũrega. Nĩ ĩregete, by the way, nĩ kũrega. Na ndeto ĩno ndĩramĩona makĩria karatathi-inĩ ka namba 5, na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu some of the activities itirathiĩ na mbere thĩinĩ wa mathukuru maitũ nĩ tondũ thirikari nĩ ĩregete kũrekereria mbeca. Na ndakwa ngwĩciria nĩ tũninĩte makĩria ma mweri kuma cukuru yahingũrwo. Na ndakwa twagweta ũhoro ũcio tũkĩaria ũhoro wa rũgano rũu ruma rwa ngathĩti-inĩ ya People Daily ũhoro wa budget ya macukuru. Kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ headmaster erwo atĩrĩrĩ, hingũra cukuru nĩ tũgũtũma mbia. Na mũndũ ũgwĩtwo Migosi kwĩ mweri wetatũ, kwarĩ mweri wena, akiuga mbia nĩ ciarekererio. Thutha wa wiki ĩmwe rĩ, CS wa Treasury akiuga mbia nĩ ikũrekererio. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, between minister wa gĩthomo rĩ na minister wa Treasury rĩ, nũ ũraria ma? Tondũ wa gĩthomo aiga atĩa? Mbia nĩ ndekererie. Wa Treasury aiga nĩ ikũrekererio. Na nũ wĩna kĩondo? Nĩ wa Treasury. Nginya kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici kwarĩ mweri wena, matirĩ maraneo mbeca icio. Ũmenye andũ aya mena cukuru cia boarding nĩ mandĩkĩte andũ arĩa metagwo caretaker, nĩ mandĩkĩte arimũ a board, mena mahũthĩro ma supplier tondũ nĩ marabatara ma supplier ma kũrehe indo na ma kũrehe indo cia gĩthomo. Andũ acio othe ti arĩhe, na nĩkĩo wona bũrũri wĩna thĩna, tondũ rĩu headmaster etereire mbia no gũkomba arakomba. Ona hĩndĩ ĩrĩa akaneo mbia ndakamba kũgũra kĩndũ, tondũ ma supplier no marĩkũ, akamba kũrĩha mathi. Andũ arĩa mamũkombeire rĩ, nao mena mathirĩ, metereire marĩhwo ũguo nao marĩhe mathi. Economy ndĩngĩkorwo ũguo, na nĩkĩo thirikari yagĩrĩirwo nĩ kũrekereria mbia nginya cia pending bills. Andũ magĩe na mbia mĩhuko mahote gũtherema. No kuna andũ mangĩgĩa na mbia ona ũguo makiuga atĩ matikũrĩha igoti rĩ, ndũkaigua. No rĩrĩa ĩkorwo ndũrĩ na ciringi rĩ mũhuko rĩ, ũcoke wĩrwo nĩ tũrongerera VAT na ciringi yaku ĩkaingĩra ũguo ũtũnengere thumuni itũ. Kai tũrorete na Thirikari yatiga rĩu nini kwandĩka andũ arĩa metagwo debt collector. Mokage gwaku haha. Nĩ ũronire magĩthiĩ kwa Pastor Ng'ang'a. Mena cira igoti-inĩ na Pastor Ng'ang'a. Cira ti mũrĩku. Igoti rĩkaiga atĩrĩ, ndũkambe kũrĩha rĩti tondũ tũtiũĩ mũgũnda nĩ waũ. Macoke moke hau kuga he mirioni 10. Makorio, nĩ inyuĩ mwatwarire igoti-inĩ cira kana nĩ niĩ? Githĩ ti inyuĩ? Mũtieterere cira ũthire. Kana mũthiĩ mũkĩrute cira Kana mũkeherie cira ĩ, tũke tũrĩhe. Na tũtiregete kũrĩha. We, atĩrĩrĩ, twambe tũnyitĩrĩre hanini. Chama ũguo icio tũkwamba gũikĩria. Ũmũthĩ ndĩrahe andũ mbia, nĩ mũragiririo. Nĩrahingirwo. Twambe tũingĩrie hanini. Ndĩna mheshimiwa wa kũrĩa Nyĩrĩ, Na ndakinyĩte koguo tũtirĩ cia IEBC ndagĩka ĩmwe tũcoke nĩgetha nake mheshimiwa tuone kana nĩakorwo akinya, okorwo ndagũkorwo akinyĩte ndathiĩ nawe nginya thaa 3 Tũnyuage cai. Tũnyuage gacai. Aya, ngatho cia mwanya, reke twambe tũthũmũrĩrwo hanini tũcoke na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhinya ici makĩria cia IEBC tũtiarĩtie na cirĩ haha nĩ tũgũka nacio tũkaba cia mĩtambo. Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kimani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ũcio mwanya thengio mũno makĩria twagĩcokereria na tũratiria ciĩ magathĩti na mũndũ gwĩtwo Mbũgua Ng'ang'ana nĩgetha thutha ũcio ngorwo ngĩnyitanĩra mũmbunge wa Thĩka igue Thĩka Jesũ mũtheru wa Nyĩrĩ taũni Mheshimiwa Maina Mathenge nĩwe tũgũkorwo tũkĩrĩ nake ndagĩka cigana ũna nĩ egũkorwo akinyĩte na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania tondũ no nginya twarĩrie thĩinĩ wa ndeto ĩno na hena maũndũ me haha twarĩrĩria na Mbũgua tũkũmahutia na mheshimiwa na nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩ makĩhĩtũkia cia mũhũri nĩ marakĩmenyaga nĩ nakũ tũrakĩrora. Okay, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ngũri. Karibu tena. Ndithiĩte kũndũ. Ĩĩ haha tũtinarie cia macani ndĩrakemba. Na macinerwo atũrehere gacai kangĩ. Ndagwĩtĩria. Rĩu rĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard harĩa kĩanda rĩ kĩndũ nĩ ngakũririkana. Na thaa ici ndũrĩ mũru mũno Mbũgua. Thaa ici maũndũ maku ti moru mũno. Standard harĩa kĩanda. Standard kana Nation? Standard. Twambe tũthiĩ thĩinĩ wa Standard. Nation ndahutia, ndahutia. Harĩa kĩanda arauga atĩrĩrĩ, 2027 general election at stake IEBC ones. Na tũgakĩrwo atĩ thutha wa igoti gũkorwo rĩgĩ put on hold gũthũrimwo kwa makamishna arĩa marakĩendekithĩtio nĩ president. Correct. Tũrakĩrwo rĩu mũtaratara ũyũ wĩ hatĩka-inĩ na gĩthurano gĩa 2027 kĩa gũkorwo kĩ hatĩka-inĩ nene mũno. Tondũ nĩ o ũndũ nĩ ũrĩ mũtaratara waguo. Na watho ugĩte atĩrĩrĩ hatia gũkorwo hena kĩndũ gĩtagwo vacuum kana atĩ hatirĩ na ũtongoria thĩinĩ wa kĩama ona kĩmwe gĩa thirikari. Koguo hena thĩna gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ IEBC ndĩrĩ na nene, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩtarĩ na nene rĩ he maũndũ maingĩ mũno ĩtangĩhota gwĩka. Ũririkane nĩ twarĩ tũke kĩndũ gĩtagwo boundaries review na watho ugĩte thutha wa mĩaka 12 no mũhaka mwĩke boundaries review nĩgetha mũmenye nĩ constituency irĩkũ cikũnyitithanio, nĩ irĩkũ cikuongererwo, nĩ irĩkũ cikũrengarengwo ũguo. Wĩra ũcio ndũrĩ warutĩka. Andũ arĩa marathurĩtwo nĩ selection panel rĩ ĩrĩa ya mũndũ gwĩtwo Makandi rĩ na arĩa maratwarĩtwo marĩtwa mao maratwarĩtwo mbunge nĩ president rĩ marĩrwo mambe marũgame o ũguo nginya cira wao wambe ũcirwo. Cira wa Kenya woyaga mĩeri 8 nginya mwaka gũthiĩ na igũrũ. Ũguo nĩ kuga mĩeri ĩngĩ 8 tũtigũkorwo twĩna IEBC. Thaa ici tũ mweri wa 5, mweri 8 ĩgathira Januari. Ũguo nĩ kuga mwaka ũyũ wothe nĩ tũikara twarĩ na IEBC. Tũtirĩ tũreka boundaries review, tũtirĩ twanjia kũhingũra voter registration, no menye Gen Z cietereire ũguo ciĩyandĩkithie. Tũtirĩ tũranjia kũmenya procurement ya maratathi ma ballot tũgeka atĩa. Andũ aya maroka matirĩ marũgamĩrĩra gĩthurano, koguo nginya kũmenya matiũĩ ũrĩa gĩthurano kĩrũgamagĩrĩrwo. Mũcoke mũmahe mwaka ũmwe, mũmere rĩu tũnengerei gĩthurano na tũrĩ andũ mirioni 30 arĩa marenda gũikia kura, tũkagĩa na thĩna mũnene mũno. Yeah. Nĩ design kana nĩ kĩũndũ kĩrahanĩka oro ũguo? You know, no twĩyũranie atĩrĩrĩ. Ngorire karembo ka mũcaimo. Rĩu tũthiaga tũgĩthiaga ikinya o handũ o handũ o handũ. Na rĩu bũrũri witũ rĩ, nĩ ũndũ wa andũ kwenda macira rĩ, na nĩ ũndũ wa andũ thirikari gũtinda ĩgĩthiĩ njĩra cia mũkato rĩ, andũ matũraga igoti-inĩ. Nĩ kwĩra thirikari atĩrĩ, haha hatinathi wega. Mũndũ ũyũ mũraneire gĩtĩ gĩkĩ rĩ, arĩ namba 3 maragira kũnengera mũndũ ũrarĩ namba 1 nĩkĩ? Kamĩtĩ ĩno rĩ, ndĩnathondekwo na njĩra ĩrĩa ya ũigĩrĩrĩku, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka maũndũ mau mothe rĩ, tũtũraga igoti-inĩ tũkĩũria ciũria ciu. Na nĩkĩo wonaga magoti makĩiguithania na mũingĩ. Nĩ ũronire mũthenya ũngĩ magoti makiuga, kwanza nĩ Court of Appeal ĩkiuga mũirũ ndarĩ na watho wa kuga atĩ no jaji haha na haha mere thiĩ mũgacirithie Gachagua na mũmũikie nja. Na wĩra ũcio nĩ warutirwo, na warutirwo na thikũ 2, mathiaga nginya ũtukũ gũthikĩrĩria macira mau. Marerwo atĩa? Nĩ mahinda mwateaga. So tũtũraga bũrũri ũyũ, na nĩkĩo gũkwenda andũ, na nĩkĩo rĩmwe tũrakaraga, nĩ gũkũbatara andũ mena moĩ katiba na maramĩrũmĩrĩra. Nĩgetha waingĩra hau ndũrathiĩ gwĩteithia, wathiĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra. Nĩ wanyita? Na hau nĩho thĩna ũrĩa twĩnaguo. Rĩu no to gũciaria ithuĩ na nĩgetha njigue kĩrĩ matũ magũrũ. TSC nayo rĩ kũrĩa kwao rĩ, tũmũrĩke TSC? TSC kwĩna mathĩna tondũ nĩ hetwo thikũ 3, ndiũĩ kana headline nayo hatirĩ, no thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka namba 1 no wahũthĩre ũyũ. Na tũrerwo TSC given 3 days to submit, na ĩno nĩ karatathi ka namba 10. Ndĩrakora. Nĩ hetwo 3 days to submit report on disputed promotions. Nĩ tondũ nĩ mabatiĩ gũkorwo andũ makĩhaicio ngathĩ. Na kũragĩtuĩka kwĩna warĩ mwarĩ nĩ tondũ ndeto ĩno ndĩratwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hatirĩ na kĩhoto na kwĩna mũthutũkanio mũingĩ mũno makĩria. Na ũguo TSC ĩtongoretio nĩ Nancy Macharia nĩ marakorirwo magĩkĩrwo atĩ makorwo magĩgĩtarĩria ũrĩa ndeto ĩno ĩrakorwo ĩgĩgĩtwarithio na mbere ya ũhaicania wa ngathĩ. Twakorwo twaria ndeto ĩyo, mambunge rĩ nĩ metagwo nĩ mũnene. Metwo rĩ, wathiaga ũnetwo marũa 20 20 20 20 o mũndũ o mũndũ matarĩ na rĩtwa ma promotion ya arimũ. Ũkerwo atĩrĩrĩ, thiĩ constituency yaku ũne nũ ũkuongerera madaraka. O constituency wo mũmbunge ũrĩa wathire nĩ aheagwo marĩtwa, aheagwo mabomu 20 o mũndũ. Na ũhoro ũcio nginya union nĩ arehire thĩna, tondũ rĩu nĩ mũmbunge ndarakĩrwo na werutĩte wĩra mĩaka igana, akuga nĩ wanjĩkĩire campaign, nĩ ũkanjĩkĩra 2027, wĩtagwo atĩa? Akandĩka rĩtwa rĩaku na karamu, agacokia bomu gwa TSC, ũkaheo promotion. No ũguo tiguo watho ugĩte. Watho ugĩte atĩrĩrĩ, waruta wĩra mĩaka 3 wĩ job group ĩmwe rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ job group ĩyo ĩngĩ. Okorwo wĩ mwarimũ wĩna ndigiri ĩmwe wathoma ndigiri ya kerĩ rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ job group ĩyo ĩngĩ. Ũguo nĩguo thirikari ĩkĩruta wĩra wega, ũguo nĩguo gũthiaga. No rĩu ũrakora mũndũ aikarĩte job group ĩmwe mĩaka 10, mũnini wake agoka akaneo marũa mau nĩ MP tondũ mendagwo na MP, agoka akamũrũga. No ũguo tiguo kwagĩrĩire. Tũrĩ o hau TSC-inĩ rĩ, Macharia nĩ araritaya mweri wa 5, mweri wa 6. Nancy. Thirikari ndĩrĩ ĩrambia gwetha mũndũ ũrĩa ũkaingĩra ithenya rĩu. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gwakinya mũico wa mweri rĩ, Nancy auge nĩ arenda gũthiĩ terminal leave rĩ, TSC ĩgatigwo ĩtarĩ na kĩongo. IBC ndĩrĩ na kĩongo. Rĩu arimũ megũtigwo ũguo matarĩ na mũndũ ũramatongoria. Na mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩrwo hau okorwo nĩ kũnyitĩrĩra rĩ, ndangĩhota kuga ca. Tondũ ũngĩneo gaturwa ũnyitĩrĩre uge ca rĩ, ndũngĩ confirm. Na thirikari nĩ yũĩ. Na ndĩngĩambĩrĩria process ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũ advertise mawĩra maya. Wanyita? Rĩu mũtumia ũrĩa ũgũthiĩ, TSC ĩtigwo na Wachira, nake atũre oragio maciari gwake ritaya. Niĩ ndingĩcoka. Atĩrĩrĩ, Ndĩrenda gũkuonia thĩna ũrĩa wĩ. Nĩ tũramenya gĩtĩ nĩ gĩgũtigwo theri o ta ũrĩa twatigire kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩbege. No gũtirĩ na mĩtaratara ĩgathĩkĩtwo ya gũtigĩrĩra atĩ ũyũ akĩehera rĩ twĩ na mũndũ ũngĩ. Noguo nĩguo maũndũ mathiaga magĩthũkaga tondũ rĩu rĩ mwagĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ na nĩguo private sector yũkaga. Nĩ tuona mũndũ gũtuĩka CEO akanjia wĩra mweri wa 7 mĩeri ĩno ĩrĩ rĩ nĩ arĩũkaga wabici no aroka kũmenya service igagwo ha, ceki cigagwo ha, no mũnene wa section ĩno nĩgetha akiuga nĩ ambĩrĩrie wĩra rĩ nĩ aramenya system ĩyo ũrĩa arutaga wĩra. Rĩu ũyũ agũthiĩ ritaya anjia kwĩragwo watigire waiga cabi kũ. Waugire atĩa ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa promotion nĩ atĩa? Sawa tũgĩikare o Kenya ĩno itũ. Rĩu rĩ tũrĩ o Kenya ĩno itũ tũrenda rĩ ngũcokia karatathi ka namba 6 gũkũ kwa IBC. Tũrĩ kwa IBC rĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga hau mwena kidogo arerire ambunge atĩrĩrĩ rekei kĩgĩna gĩkĩ mũratinda mũkiuga cia CDF. Okay, housing levy should be a fund. No akĩaria no nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ NGCDF gũkorwo ĩgĩcokerio ma governors. Na aroiga atĩrĩrĩ ndeto ĩno rĩ ĩbatiĩ, you know, the CDO should be abolished so that MPs and MCs are left to do oversight and legislative roles while the governors issues bursaries. Gũtingĩhoteka. Katiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ wĩra wa MP nĩ kũhĩtũkia watho. MP mathire makiuga atĩrĩrĩ ona tũkĩhĩtũkia watho rĩ nĩ twenda gũkũria gwitũ. Karũwe etagwo Karũwe agĩũka na watho ũcio wa CDF. Rĩu ũkoraga legislature nĩ ĩraruta wĩra wa executive tondũ wĩra wa gwaka barabara nĩ wĩra wa executive. Nĩ wanyita? Nĩ kũrarĩ na push nĩ ndĩ kũrarĩ na mĩario ya NADCO kuga atĩrĩrĩ haha nĩ hathire ũru ĩ no tondũ nĩ twagĩthire ho rĩ no tũhote gwĩkĩra CDF thĩinĩ wa katiba ĩ na tuge CDF ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ ma MP na makĩiguithania ma MP nĩ marĩheagwo kĩgĩna, ma MCA nĩ marĩheagwo kĩgĩna, woman rep nĩ marĩheagwo kĩgĩna na senator nĩ marĩheagwo kĩgĩna. Tondũ nĩ twahĩtirie ithuĩ kuma multi-party yoka nĩ tene twetĩkĩtie atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ thirikari-inĩ kwanyu gũtikagĩa na development. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa thirikari yacenjirie kuma kwĩ thirikari ya Moi rĩ Karũwe agĩũka akiuga atĩrĩrĩ nĩgetha thirikari ndĩkanae kuga tũtikũrehe bara kwanyu rĩ o MP nĩ aneo kĩgĩna mwahĩtania na thirikari nene rĩ we no ũhote gũkũria kwanyu o ũguo Ndindi akũrĩtie kwao. Na hau nĩho thĩna ũcio wambĩrĩirie. Rĩu thaa ici ndũngĩũka kuga atĩrĩrĩ CDF nĩ neo governor gũtingĩhoteka. Gũtingĩhoteka. Arabu andũ nĩ mamenyerire mũndũ ũrĩa mateithagia nĩwe maikagĩria kura. Koguo ngiuga atĩrĩrĩ bara ĩno yakirwo nĩ Maina wa Kĩhumo maĩ maya marehirwo nĩ Maina na nĩkĩo wonaga andũ makĩhũthĩra mbia ciao cia mũhuko matanaingĩra mbunge mateithie andũ maheane bursary nĩgetha maingĩra rĩ nĩgetha mahote kũiguithia andũ atĩ maneo mbia cia mũingĩ no mahote gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gũtingĩhoteka no twende no gũtingĩhoteka. Na reke ngwĩre I support you tondũ ta rĩu ngĩrora wĩra ũrĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro arutĩte ndũmakĩtie andũ a Kĩharũ ũmakĩtie nginya ambunge. Ona nginya Junet arorire atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ arutaga mbeca ingĩ kũ ithuĩ angĩkorwo hatirĩ ũndũ twĩkĩte gwiku ndaiguire gũtheka nĩ mũndũ ũcio ithuĩ hatirĩ ũndũ tũhotete gwĩka rĩ we arahota atĩa? No makakorwo he handũ arahĩtia handũ ha mathiĩ kuo mathome ũndũ kwĩra gũtirĩ thoma na rĩene rĩ mathiĩ mone atĩ maũndũ maya no mahoteke. Nĩkĩo ndĩrakwĩra gũtingĩhota. Rĩu ngiuga atĩ rĩu andũ a Kĩharũ matikũneo mbia cia CDF nĩcio ciramakĩra technical college ĩyo ĩrambata kwambata ndiũĩ kana nĩ ĩrĩga na hau harĩa hathiĩte mbere mũno. Rĩu ũngĩnjĩra atĩa atĩ mũndũ ũcio nĩ ekwĩrwo atĩ rĩu nengera gavana mbeca ici gũtingĩthiĩ na gavana ena system ciake tondũ na magavana acio onao rĩ makĩrĩ ona kũrĩ ona arĩa mena mathenya kũrĩ mwega tondũ mbeca icio ciothe ũngĩcitwara kwĩ governors ũcoke ũkore kwĩna mũtongoria mũru then the whole county nĩ inama. Ona idea ya kũnengera MCA mbia rĩ ti constitutional tondũ wĩra wa MCA nĩ kũhĩtũkia watho no nĩ wamwĩra akabara no andũ matũra ũngĩthiĩ gwĩka campaign wĩragwo atĩrĩrĩ na bara ĩno itũ nĩ thũku ĩ twethe itinga ũkũruta kũ itinga ũtarĩ na budget ndũngĩhota. Kana cukuru ĩno rĩ ndĩrĩ na irathi kana ndĩrĩ na cioro twakĩre cioro ũkũruta kũ mbia. Rĩu maũndũ mamwe no twende no matingĩhota. No wathiĩ ground ũkaritũha. Harĩa ndĩrona hakũnyitana kidogo nĩ haha Raila Odinga ndikĩũĩ nĩũĩ nĩ atwarire Max Party thirikari-inĩ haha na nĩ ndeto ũkũhutĩtie akiuga mbeca ici cia housing levy to a fund na atĩ mũndũ ũrĩa ũtakona nyũmba acokerio mbeca ndeto ĩno ndiũĩ ũkũmĩona atĩa nĩ no tũmĩenda mũno tondũ tarĩ niĩ nĩ gũtirĩ nyũmba njetereire ngaheo nĩ thirikari. Gũthira rũĩ yathira rũĩ nĩ ũguo. Ĩ mao. Ĩ icio nĩ ciathire na rũĩ. Nĩguo na kwĩrĩra andũ indo ici ciothe rĩ no wĩra tũhũ. Angĩkorwo ũrenda ũtuĩke bandi rĩ, thiĩ mbunge, wĩna mambunge maingĩ. Mere mahĩtũkie watho. Tondũ no mahĩtũkirie ona watho ũyũ rĩ. Na nowe wamerĩte ũrĩa megũikia kura rĩ, macokie mbunge. No gũthiĩ kĩng'ang'a-inĩ kwĩra andũ mbeca ici nĩ mũgacokerio rĩ, na wĩna mambunge mangĩhota gũthiĩ kũruta wĩra ũcio na rũciũ mangĩenda rĩ, ko tangĩmeta parliamentary group meeting. Ũmere kuma rũciũ thiĩ mũnyatue nyamũ ĩno ĩtuĩke bandi. Ĩni tuko bandi. Ĩ no rĩu kwĩrĩra andũ kĩng'ang'a-inĩ hatirĩ ũndũ Tũtikaĩrĩrwo kĩndũ kumĩte. tũtakanengerwo haha atĩ oke atũkenie. Na icio nĩ cianyuire maĩ. Ĩ. Na thaa ici Raila nĩerwo tũtirakenio nĩ tũmaũndũ tũhũthũ oro ũguo twa kwĩrĩrwo. Ĩ, no ndũĩ rĩu Raila ahana atumia arĩa aikamba mwena ũyũ akaina mwena ũyũ makĩhũra ndaci. Ĩ, makarũga mwena ũyũ rĩu ndũmenyaga kana nĩ njaga ahana njaga na ndarĩ nyama-inĩ. Ndarĩ rũhua-inĩ. Ĩ, tondũ nĩarenda kũrũgama 2027 na ndarenda gwĩkuruhania na thirikari mũno. Ĩhĩ nĩo mena expert thirikari-inĩ nĩ akue mũtharaba wayo. Your ticket will give Ruto his ride back. Kĩoni nĩ arerire Gachagua kaũndũ karatathi ka namba 5. Na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, Ũgũthiĩ na kĩhuta atĩ nĩ kũrĩ andũ marenda Rigathĩ wa Gachagua a shelve his presidential ambitions cia 2027 makiuga atĩ angĩkauga nĩ akwanĩrĩra kũrũgama nĩ atĩ Ruto nĩ agakorwo ena gacĩra kahũthũ mũno makĩria ga gũcoka thĩinĩ wa ũtongoria. Jeremiah Kioni, Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ ũmwe wa arĩa maikĩtie mũhwa ũyũ. Ngũkũ ĩkũhuria rĩ, ĩhuragia nakũ? Na kwayo. Ĩ. Tiguo Kĩoni aragĩka. Rĩu arera Rigathĩ atĩrĩrĩ, handũ ũrũgame rĩ, ko tangĩ support mũndũ ũyũ witũ. Ĩ, ũkiuge nĩ wa support mũndũ wa Jubilee. Ĩyo nĩ siasa. Na ndakwĩra rĩu siasa nĩ cikũthiĩ cicacĩte. So Kĩoni rĩ, basically arera Gachagua atĩrĩrĩ, andũ acio wĩnao rĩ, moke nao ĩ, tũrũgame thutha wa Matiang'i, Matiang'i arũgame. Na no kĩhoto tondũ ũguo o kĩama nĩ kĩendaga kũhota. Na twaria ũhoro wa Raila thaa ici, twaigua nake no nĩ akarũgama na no ende gũkorwo ballot-inĩ. Na Jubilee ndĩhĩtĩtie kuga no mende masapotwo mũndũ wao arũgame na akahota. Koguo hatirĩ thĩna. No kĩrĩa makũbatara gwĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki makĩria. Nĩ tondũ you see we nĩ njũĩ we wa hĩndĩ ĩyo kwanza rĩ, wakĩrĩ o kĩmũndũ kĩnene we hĩndĩ ĩno ya Kĩbakĩ na Matiba. You see tondũ rĩu korwo Kĩbakĩ Ndaikirie kura. No kura. No aikirie kura wathu o ndigũtira ngĩkwenda. Ndaikĩirie Matiba. Waikirie Matiba. Mũrang'a nĩ ingĩathanire. No division kana ũtiganu wao na ngucanio ciao marĩ erĩ nĩcio ciamakostire gĩtĩ. Correct. Na okorwo manyitanĩte moiga nĩ Matiba kana nĩ Kĩbakĩ nĩ atĩ Moi ona akĩiya ndangĩonire gwa kũiyĩra. Ona to acio ona korwo nĩ manyitanĩire korwo Ford Asili ndĩatũkire Matiba matigwo na Jaramogi nĩ mangĩahotire. Nĩwanyita kwabataraga tu andũ aya erĩ manyitane. No rĩu mũndũ tondũ nĩ arenda gĩtĩ rĩ, na akauga rĩu niĩ ndigĩtie rithathi ĩmwe kana ndigĩtie rithathi igĩrĩ, othe makĩrũgama. No andũ ta rĩu arĩa thaa ici marenda kũrũgama mangĩiguithania mauge mũndũ nĩ ũyũ nĩguo kwagĩra. No methe mũndũ wĩna ũhoti na mũndũ ũngĩhota gũtwarithia bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ thaa ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno mathiĩte matekwagĩra. Rĩu nĩ tũrabatara mũndũ wĩna discipline ya kũhota gũcokia rũĩ mũkaro. Tũgũbatara mũndũ. Na andũ acio ti aingĩ. Na hĩndĩ ĩyo tũgĩethaga andũ mena discipline rĩ, tũmũrĩke ndeto ĩno ndigũkĩenda tũmĩmũrĩke mũno ĩ. Ngathĩti ĩrĩkũ? Tũcoke Daily Nation. Mũthĩ. Tũcoke Daily Nation. Ta mũithikiri wa kũiya. Mbeca cigana? Karatathi ka namba 7. Karatathi ka namba 7. Ndĩho. Ruto borrows 1.4 trillion breaking campaign promise. Mwandĩki witũ haha rĩ, aretwo David Mwere. Aroiga President William Ruto nĩ ako at least nĩ kuga ciĩ nini mũno. 1.4 trillion gũgĩkinya 31st December 31st nĩ last year nĩguo. Mwaka ũcio ũrathirire. Breaking his own promise to slow down on loans. Rĩrĩ mũrigo wa mathirĩ ũrathiĩ na mbere na gũkĩongerereka na njĩra nene mũno makĩria. So nĩ hinya mũno kũrana thirikari ũtarĩ na thirĩ. Nĩ hinya mũno. Mũndũ ũyũ nĩ atwĩrĩire no ndũĩ kĩu kĩarĩ gĩtagwo campaign promise. Nĩ ciĩranĩro tu. Cia gũtũhenereria ta mbũri ĩkĩheo mĩrĩo. Mũndũ arĩ na ũmenyo rĩ, nĩ amenyaga. Tondũ Thirikari no mũhaka ĩkombe. Gũtirĩ thirikari ĩtakombaga thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, no anga thirikari ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ, ya China na ya Japan. No ũngĩrora nginya mabũrũri ma Europe, ta rĩu thirikari ya Germany ĩ thirĩ mũnene mũno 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 mũno, na ũtiganu wao na ithuĩ nĩ atĩ o nĩ mahotaga kũrĩha mathirĩ mao, na ithuĩ rĩmwe nĩ tũthiaga tũkaremererwo. No ithuĩ tũremagĩrwo nĩ ũndũ wa wĩici wa indo cia mũingĩ. No mathirikari marĩa mangĩ, nginya mathirikari ma Europe rĩ, nĩ marĩ thirĩ. Nĩ hinya mũno kũrani thirikari ũtegũkomba. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kĩrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ, ndũgagĩkombe mũno ĩ, nginya rĩu wana ciringi 10, ciringi 8 ũrathiĩ kũrĩha thirĩ. Na hau nĩho Kenya tũkinyĩte. Na hĩndĩ ĩyo by December thirikari ĩngĩarogotire ciringi 100, ciringi 7 ciathiaga kũrĩha thirĩ. Ciringi 3 nĩcio ciatigagwo ciake bara, cirĩhe civil servant, cirĩhe pension ya civil servant tondũ matikĩrĩ pension, cithondeke thibitarĩ, cithiĩ cukuru. Ũhoro ũcio wothe ndũngĩhoteka. Nĩkĩo wonaga thirikari rĩu rĩmwe nĩ ĩraremwo gũtũma mbia macukuru, nĩ ĩraremwo nĩ kũrĩha andũ, rĩmwe mĩcara ya thirikari nĩ ĩcokete gũcererwo, na gũtirĩ kwaiguĩka atĩ civil servant mĩcara yao nĩ ĩracererwo. So nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ta rĩu kũratuĩka debt to GDP yarĩ 65%. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ũtonga witũ rĩ, tũngĩrwo tũrĩhe thirĩ, tũngĩthira na 67%, tũngĩtigwo na 30%. Nĩwanyita? Ũguo nĩ kuga thirĩ witũ na asset citũ citiganĩte na kĩndũ kĩnini mũno, no mũtahwo, korwo no mũtahwo. Na tũrerwo atĩrĩrĩ, appetite ya ũkombi rĩ, appetite for borrowing nĩ ĩcũngĩrĩirie bũrũri ũyũ gũkorwo wĩna gĩthirĩ kĩnene mũno, kĩrĩa nginya international credit rating agencies nĩ monanĩtie kana nĩ marorania ciũria cia capability kana ability yanyu ya gũkorwo mũkĩrĩha thirĩ ũcio. Na twaririe haha last week ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, part of the reason mabengi marerwo nĩ central bank gũithiai cost of loans makarega nĩ tondũ thirikari ĩrathiĩ ĩkamera atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda mũtũkombere na 18% na nĩ tũkarĩha. Bengi ikauga atĩrĩrĩ, ici itikora. Rĩu we wathiĩ, we wathiĩ wĩ maina ũkerwo atĩrĩ, we no tũkombere na 20%. Na tondũ ndũrarĩ na M-Shwari na ndũrarĩhaga rĩ, we no tũngĩkũiguĩra tha mũno nĩ 22. Nĩwanyita? Rĩu thirikari ĩngĩkomba mũno mabengi-inĩ ma bũrũri rĩ, ma private bank ta Equity nao nao rĩ, nĩ maregaga gũkombera andũ. Rĩu we ũkĩenda gwaka kiugũ, wathiĩ gũkomba mbia, warora weka mathabu mau ũkona matiraingĩrana, kana bengi ĩgakwĩra tũtiragwĩtĩkia, tũtirona ta ũkũrĩha. Ũguo nĩguo economy ĩthiaga ĩgĩthũkaga. Thirikari ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkomba mũno locally, na nĩkĩo wonaga ĩgĩthiĩ kwa World Bank kana ĩgathiĩ kwĩ mabũrũri marĩa mangĩ, kana ĩgathiĩ kwĩ andũ arĩa metagwo multilateral lenders. Ũthiĩ ũgakombera kũu nja nĩgetha bengi rĩ cihote gũkombera mũingĩ, mũingĩ ũkũrie economy. No angĩkorwo mũtirakombera mũingĩ, mũtumia ũrĩa ũgũraga nyeni rũcinĩ na thirĩ agathiĩ akendia hwaĩ-inĩ akarĩha, ekũrĩha nakĩ? Tondũ rĩu rĩ arerwo atĩrĩrĩ, wakomba ciringi 100 rĩ, ũgũrĩha ci 120, na 20 ĩyo nĩyo baida yake. Akahũra mathabu akauga ndatinda mũthenya mũgima kĩruta iratũ wa karai. Ũguo nĩguo economy ĩthiaga ĩkĩhotomaga. Atandi arauga ti thĩna wake ũcio, Atandi hau kĩanda ti we akĩheirwo kamĩtĩ ĩyo ndĩndĩ atunywo. Aroiga atĩrĩrĩ, tũrerwo Atandi attacks Uhuru Nyoro over debt burden. Na aramũrĩka predecessor wake kana ũrĩa ũrakĩrĩ ho, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro na former president Uhuru Kenyatta. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ mekire kĩndũ gĩtagwo mismanagement ya economy. No we Maina, ũtongoria ndũkoragwo wĩ mũndũ wĩ ũndũ mũhũthũ. Ũngĩnengerwo gaturwa rĩ, werwo atĩrĩrĩ, nĩ twakũnengera kamũtĩ, twarithia ihenya. Wanjie kuga ĩhĩ ndanahanyũka ũrĩa kwagĩrĩire, ona tũtingĩhota kũhota tondũ rĩu rĩ, kana wĩheo mũbira wĩrwa rĩu ingĩria mbaũ, ũkaiga mũbira ũyũ ona nĩ wambĩte gũtũrwo. Ũguo tiguo ũtongoria ũrutaga wĩra. Ningĩ ũkĩheo gaturwa, tondũ githĩ matioire itĩ ici kwĩna ĩtagwo atĩa, jubilation ĩtagwo atĩa, mena gĩkeno kĩnene mũno, makũngũĩire ũkũngũĩra, makiuga rĩu twaikia Ndindi Nyoro rĩu nĩ ithuĩ twĩkuo, nĩo mekuo. Na twĩragwo atĩrĩrĩ, ũgĩtwarithia ngari rĩ, gĩcicio kĩa haha mbere gĩkoragwo gĩ kĩnene, no gĩa kũrora thutha gĩkoragwo gĩ kĩni. Nĩgetha ũkahota kũrora mbere. Ũtige gũtinda gwĩkia mĩikono. Ĩĩ ti ũtinda ũkĩrora thutha. Atandi nĩ aheirwo wĩra. Okorwo nĩ ũramũrema rĩ, nĩ ere mũndũ ũngĩ oerere. No rĩu gũtinda gũkĩrĩra na we nĩwe mũtongoria rĩ, tũgũteithia nakĩ? Ĩni. Na noguo Rũkũ arerirwo nĩ mũnene wake. Ererirwo githĩ tũtirakũneire bendera. Wĩna bendera ĩno ti gacibũ. Nĩkĩo atinda ũkiuga thirikari yake, we akĩrĩ thirikari. Tũranegena rĩngĩ makĩregena nĩkĩ? We ndũrĩ mũmbunge we kwanza we. Ĩni. So nĩ amenye atĩ nĩwe wĩ gaturwa-inĩ. Nĩ anyitĩrĩre na uge rĩu nĩtwaingĩrire mũtaro ũyũ tũgũcoka atĩa mũkaro. Ũguo, na noguo twakorwo tũrĩ hau. Kana akĩeherere aremwo nĩ wĩra. Githĩ tiguo wauga? Ĩni. Nĩ akinyũkie. Kũneo wĩra nĩ ũndũ mũhũthũ. Ta rĩu niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa editor. Na twĩna gĩthurano Saturday. Nĩ Saturday no? Ĩĩ, na nĩguo nyuma na kamũcemanio ndĩ wika rũcinĩ ndaiga atĩrĩrĩ. Kũhota rĩ, tondũ nĩ ngakĩhota rĩ, tiguo ũndũ ũrĩa mũnene. Ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ, waingĩra rĩ, ũgeka atĩa? Ĩĩ, na niĩ tene tondũ ndathomaga mabuku ma Kĩrĩa Mĩtĩ, twĩ ndũgũ mũno na Kĩrĩa Mĩtĩ, nĩtũcemanagia mathioya rĩ. Kĩrĩa Mĩtĩ aigaga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twabangaga mũno ũrĩa tũgũthiĩ kwĩyambia. Na nĩ twathiaga na tũkahota na tũkaiya. No rĩu meciria-inĩ mao matiamenyaga atĩrĩrĩ, twarĩkia kũiya, what next? Rĩu makoragwo kĩrabu makĩgũrĩra andũ njohi tondũ mekinyĩtie meciria mao hau. Rĩu kũhota ti ũndũ mũnene ta atĩ ũgwĩka atĩa waneo gaturwa kau. Ũcio nĩguo wĩra. Na andũ aingĩ nginya thĩinĩ wa siasa na ũngĩrora bũrũri witũ thaa ici rĩ, nĩ marĩ na thĩna ũcio. Meciragia atĩ kũhota nĩkuo wĩra ũrĩa mũnene. Nĩ waneo gĩturwa kĩu rĩ, ũgwĩka atĩa? Ũgwĩka atĩa nakĩo? Atandi kũnengerwo gĩtĩ gũtirarĩ ũndũ mũnene. Exactly. No rĩu rĩ, rĩu akinya hau nĩguo aranjia kuga ĩĩ nainai. Wathiaga waikũrũkire. Nĩatigithie, nĩarute wĩra. Na hĩndĩ ĩyo arauga atĩ anga ndũndĩ na Uhuru rĩ, tũrerwo makĩria ma tririoni ĩmwe nĩ Ruto nĩ akombete. 1.4 by December. Ĩni. So nĩarute wĩra. Na andũ maririkanage ũgĩthiĩ gwetha gaturwa, kũhotana ti kuo ũndũ ũrĩa mũnene. Wahotana ũgwĩka atĩa? Ũgwĩka atĩa? Rĩu rĩ, twathiĩ karatathi ka namba 8. Andũ a kũrĩa Mũkuru nĩ maraheirwo nyũmba. Marauga Ruto delivers. Tũrakĩrwo atĩ Mukuru residents, we now have houses with water, toilet and gas. Na tũgakĩrwo the first unit of the affordable housing project under President William Ruto. Kũrĩa gĩcagi kĩa Mukuru nĩ gĩcunjĩ kĩigana ũna nĩ kĩrakorirwo gĩkĩnengererio manyũmba mao, na tũkerwo a total of 1000 idle units kũrĩa mwena wa Mukuru nĩ irakorirwo ikĩnengeranwo kũrĩ aikari a mwena ũcio. Ĩĩ, no kaũndũ kega. Tondũ angĩkorwo ũraikara nyũmba ya mabati na nĩwaneo nyũmba ya ihiga rĩ, ũguo nĩ kuga ũtũũro waku nĩwagĩrĩirwo nĩ kwambambatĩra. No rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa niĩ ingĩra andũ acio maraheirwo nyũmba icio rĩ, wa mbere mambe macenjie meciria mao. Wambe ũririkane atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wathiĩ nyũmba ya ngoroba. Ti kũrĩa ũraikaraga wokĩra ũgaita maĩ nja, kana okorwo wĩna takataka ũgacikia ndirica-inĩ. Andũ nĩ macenjie meciria mao, mamenye ũrĩa maraikaraga mburoti-inĩ rĩu tiguo marĩikaraga. Macoke mamenye atĩrĩrĩ, ũtũũro wao nĩ wacenjia. Okorwo ũraikaraga nĩ tuge mũraikaraga mũrĩ andũ atano nyũmba ĩmwe rĩ, rĩu nĩ mwaheo bedroom igĩrĩ rĩ, mwĩbange nĩgetha rĩu muone ũtũũro wanyu kana nĩ ũkwagĩra. Okorwo mũrarugaga na ngũ, menye rĩu ndũgũcoka kũruga na ngũ. Tondũ rĩu rĩ, nyũmba ya ngoroba rĩ, ũgũkĩruga na ngũ na mbĩcigani. Thĩna ũrĩa ũkaga rĩ na kĩndũ gĩtagwo sustainability rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ waheo nyũmba ĩno rĩ, ena ũhoti wa mbere wa kwamba kũmĩrĩha. Wanyita, tondũ kũheo nyũmba nĩ raithi, no rĩu rĩ, o mweri nĩ ũrĩrĩhaga mbeca na ũkũrĩha mĩaka 30 nyũmba ĩyo ĩgatuĩka yaku. Nĩ ũhũrĩte mbica ĩyo ya mĩaka 30, mbia ciaku ciriumaga kũ cia kũrĩha nyũmba ĩno, wĩna plan ĩyo. Na thirikari okorwo ĩna ma na ma biũ atĩ andũ aya nĩo makarigia na nyũmba ici, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmagitĩra matikanae gũtunywo nyũmba ici nĩ itonga, kana moke mahenererio merwo atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno githĩ ndũrĩhaga 3,000 gwĩ thirikari, reke ngũrĩhage 6,000 ũthame. Tondũ rĩu mũndũ ũcio arĩhũraga mathabu akaiga kaba njoke nyũmba ya mabati, ndĩrathũkũma 3 o mweri nĩndĩraneo 6,000. Koguo rĩ, hagĩrĩirwo kũgĩa na mũtaratara wa sustainability na gũtuĩke andũ aya matiga sublet nyũmba icio. Okay, tũtigane cia Mukuru. No no kaũndũ kega. Nĩ kaũndũ kega nĩ twauga. Nĩ twakiuga nawe. Nĩ kaũndũ kega no menye magitĩrwo matigatunywo nyũmba irĩkũ. Correct. Koguo rĩ na mũtũrĩre nĩ wambatĩra. Macenjie meciria. Tondũ nĩ kĩrĩa gatũmaga andũ magũthwo magĩkĩra bara ya Thika Road. Tene Thika Road yarĩ na raini ici. Igĩrĩ. Yakwa yarĩ na raini 8. O ũrĩa makĩraga raini igĩrĩ rĩ. Nĩkĩo gwakirwo rũriri. Tondũ andũ nĩmaregire gũcenjia meciria. Nĩ macenjie meciria nĩgetha mamenye ũtũro wao rĩu nĩ wacenjia. Aya. Kuma Mukuru nĩ tũcoke Nairobi karatathi ka namba 1. New City Hall rules to limit number of matatus per route. Nĩ Sakaja gũkũ Nairobi na karatathi ka namba 14 no ũkorwo ũkĩona ndeto icio makĩria rĩ. Tũrerwo nĩ mara propose sweeping regulations cia gũkorwo streamline industry ya matatũ gũkũ Nairobi. Na ũguo kũnyihia namba ya matatũ iria irikoragwo cirĩ oro handũ per route na nigetha gũtigakorwo nĩ gũkoretwo kwĩna nditimũrano ya ngari gũkorwo ciĩ nyingĩ mũno makĩria taũni. Nĩ ndeto ĩtaiyũkĩtio mũno nĩ mwena wa akui no CC arakiuga atĩ ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩkĩgaindwo nĩ capacity demands ya ngari mũciĩ wa Nairobi ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyihanyihia mũhatĩkano kana mũtheanĩro wa ngari Nairobi. Kengwire Maina. Taũni ĩrĩa ĩtagwo Tokyo. Tokyo. Nĩ ĩkũra Japan. Ĩkoragwo na andũ milioni 30. 30 million. Nairobi taũni. Nairobi ĩna andũ milioni 5. Tokyo mũndũ agĩkwĩra gũkorwo hau thaa 1 na ndagĩka 5 akoragwo hau. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ mũgithi na nĩ kũrĩ mbathi irutaga wĩra. Kenya nĩ twaregire gwaka mĩgithi. Nĩ twaregire kũrehe mbathi cia ũkui. Ithuĩ tuoka Nairobi ũguo 1998 rĩ, kwĩ mbathi cietagwo KBS. Kenya Bus. Na yathiaga on time. Ũngĩerire mũndũ gũkorwo hau thaa 5 na ndagĩka 20. Mbathi ĩyo yakinyaga hau thaa 5 na ndagĩka 20. Nĩwanyita? Tũthiaga tũgĩcokaga thutha. Rĩu Sakaja gũtinda akiuga matatũ nĩ ikũnyihanyihio. Ndaratũteithia. Nĩ atũrehere mbathi. Na raini ĩrĩa yothe ĩna mũgithi rĩ, nĩ yongererwo mĩgithi. Tondũ ta rĩu nyonaga mũgithi wa gũthiĩ Eastlands rĩ, ũgũthiaga maita maya na wa gũthiĩ Ruiru rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Andũ arĩa maratinda magĩthiĩ taũni mũthenya rĩ, marĩkuagwo nĩ kĩ? Ũngĩongerera mĩgithi ĩyo ĩtuĩke mĩgithi 3 kana ĩtuĩke mĩgithi 4 rĩ, thĩna wĩha? Limuru rĩ, mũgithi ũthiaga maita maya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ko tangĩkĩra mĩgithi uge nĩ kũrĩ mũgithi wa thaa 6 kana wa thaa 8 andũ mahote gũthiĩ taũni na mũgithi. Noguo nĩ ũkũnina congestion. Okorwo nĩ BRT twahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ya Macharia wanyu. Tũgĩtinda haha tũgĩcora bara na nderagwo bara kilomita 1 nĩ milioni 6 gũcora ũguo. Twacorire bara tukiuga tukĩrwo tũrareherwo BRT. Nginya ũmũthĩ ĩ ciathire kũ? So tũgũtũra haha tũgianaga na andũ a matatũ. Na nĩ tũĩ kĩhonia no rĩu tũrenda gũtinda tũgĩthiĩ ũguo tũkĩriũngariũnga na nĩ tũĩ kĩhonia. Ongererai mĩgithi tondũ reri cikĩrĩ kuo. Ongererai mbathi kana mwĩre andũ nĩ mũkũheana concession mwĩre atĩrĩrĩ andũ arĩa megũka na mbathi rĩ tũkũmeka ũũ. He kambuni yokĩte kuma Egypt ĩtagwo Swivo. Swivo rĩ yokaga ĩgakuoya ĩgakwĩra ũrenda gũthiĩ kũ? Naikuru. Wĩ kũ? Ndĩ Buruburu. Ĩgakwĩra nĩ ngũkuoya Buruburu. Njoe mũndũ ũngĩ Umoja, njoe mũndũ ũngĩ Jericho. Inyuothe mwathiĩ Naikuru nĩ ngũmũtwara. Thirikari yokire ĩkiuga ĩhĩ ĩno sacco ndĩrĩ na ruti na wathiaga na thimũ ũkabuku. Tũkĩreherwo maendeleo tũkĩrega. Tũgĩcoka matatũ-inĩ irĩkũ? O icio. Koguo nĩ makinya tũkorwo tũgĩcoka makinya na thutha. Handũ ha gũthiĩ tũkaga ici nĩcio mwĩtaga white elephant. Tondũ rĩu ti mbeca nyingĩ mũno twahũthĩrire na maũndũ macio ma BRT something. Na cikĩũrĩra? Na ikĩũrĩra o ikĩnyua maĩ. Nĩ tũcoke karatathi ka namba rĩrĩ. Rĩu ũgĩthirwo ndagũtwara ta cia kĩrĩa? Rĩu reke ngũtware rĩu kwĩ People Daily. Nĩ tondũ haha hena rĩrĩ. Kana ndĩrareka tũheane ũhoro kĩhinyio. Global life expectancy nĩ drops by 2 year. Ũgakua wĩ mũnini. Rĩu rĩ nĩ wamenya nĩ gũgũthũka tũgwĩthiĩ ũguo nĩ ũguo tondũ rĩu rĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ hĩndĩ ya Jesu nĩ hĩndĩ ya mwathani kũrĩ andũ maikaraga mĩaka 900. Nĩ ũndũ matiakĩrĩ na mahĩtia. Ona Ibrahim akuire na mĩaka 900. No mũndũ ũrĩa waikarire mĩaka mĩingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ etagwo Methusela. Methusela aikarĩte igana? Karũndo, actually tũrũndo tũingĩ. Rĩu rĩ gũikara ũkaigania. Thĩna ũrĩa wĩho thaa ici thĩinĩ wa ũtũũro rĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID ũrĩa wokire mwaka wa 2020 rĩ, nĩ kwagĩire na thĩna wa andũ kũrwaraga, na nĩkĩo ũraigua thikũ ici mathiko maingĩhĩte. Tondũ rĩu COVID yoka andũ makĩgĩa na stress, mbia ikĩaga, ũtũũro ũkĩhana ta waharagana, rĩu ũkona andũ nĩ marathiĩ ũguo makĩhwerekagĩra. No hĩndĩ ĩrĩa economy ĩreka wega, hĩndĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩna umithio, hĩndĩ ĩyo andũ nĩ matũraga mĩaka mĩingĩ. Na nĩkĩo wonaga cũcũ witũ rĩ, tondũ matiarĩ na ma stress mau rĩ, mũndũ nĩ angĩakinyirie mĩaka 120 tondũ ndũrahũta. Na nĩ wanyita, gũtirĩ mũndũ ũrakũgia atĩ wĩna thirĩ, ndũrahũrĩrwo thimũ thaa ciothe ũkĩũragio atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ mbia citũ aigire atĩa, nĩwanyita. No nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo magĩũka nĩ ũndũ wa modern life, life expectancy nĩ ĩrathiĩ ĩnyihĩte. Thaa ici ya arũme Kenya nĩ mĩaka 65. Nĩ twanyihagia nginya mwathani nĩ 5. Na ya atumia nĩ mĩaka 67. 65, 67. Atumia anga matirĩ ma stress. No ũguo ti kuga atĩ hau nĩho gathiĩra. Niĩ ndathiĩ ngotha igana. Ĩraga ũguo tondũ wa rĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ mwana ũgũkua na mĩaka 5, he mũndũ ũkũringwo nĩ ngari akwĩna mĩaka 20, he ũngĩ ũkũrwara mĩrimũ ĩno ĩcokete gũka ta TB na kĩ, ũkarwara rĩngĩ ũgakua na mĩaka 30 kana 40. Mwekwo average ĩgoka 67. No ũngĩikara maica maku wega, ũrĩage wega, ũgeka mazoezi, ũkona ndagĩtarĩ warwara, nĩ ũkũhota kuongerera ũtũũro waku. Na ũngĩrora mabũrũri ma Europe, nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa ũrigitani, nĩ mahotete gũikara, andũ nĩ maikaraga mĩaka nginya 100, mĩaka 110. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mamenyete kĩhonia kĩa mĩrimũ mĩingĩ. Ithuĩ haha tũrathomire mũthenya ũngĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ thibitarĩ mũno nĩ mũhare na kũhĩngwo na gwĩtama na rũhiũ, ironda na mũhare. That's the leading cause of hospital visits. Tũtingĩhota gũkinyĩra mũthũngũ angĩkorwo tũragĩa na mũhare thaa ici, ũrathiĩ gwethana na kĩondo kĩa Nairobi ũrenda gwĩthũa. Nĩwanyita? Okorwo nĩ malaria nĩ tũĩ andũ nĩ marabatara kũheo neti, nĩguo okorwo nĩ warwara ũkanyua ndawa iria ciĩtagwo ACT, bado andũ no marakua nĩ malaria. Okorwo nĩ kũheo ciana, atumia nĩ marakua makĩheo ciana. Mabũrũri marĩa mangĩ ũhoro ũcio nĩ wathira. Nĩndĩrakenire mũno nĩkĩo tũraririe ũhoro ũcio. Kiambu, atumia matiagĩrĩirwo nĩ gũkua makĩheo ciana. Zero. Mweri wena gũtiarĩ ona mũtumia ona ũmwe wakuire Kiambu akĩheo mwana. No ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ bũrũri wothe. No mĩrimũ ĩno yakuga ena injury tũngĩtũra hau tũtigathiĩ na mbere. Tũtigathiĩ na mbere. Koguo na ũgakora rĩmwe nginya thibitarĩ itikoragwo na ndawa ona mũndũ arwara gũtirĩ. Twarie ũhoro ũcio nginya arigiti matirarĩhwo. Nginya arigiti matirarĩhwo. Tũgagĩthũka. No tuge no tũrĩkinya hau. No nĩũĩ thĩinĩ wa public administration ũngĩthondeka mũtaratara mwega ona okorwo nĩ wa ũndũ ũmwe, nĩ tuge nĩ wathondeka bara. Ta rĩu ithuĩ tũhũthagĩra birioni 50 mwaka, tũhũthagĩra birioni 50 mwaka twĩ jamu-inĩ tũikarĩte ũguo, maguta marĩa tũracina birioni 50, maguta marĩa tũcinaga Nairobi twĩ jamu-inĩ. Ũngiuga nĩ wa fix jamu rĩ, birioni icio 50 rĩ cigũthiĩ ciĩke ũndũ ũngĩ, nĩcio cigũthiĩ cukuru na nĩcio cigwĩka atĩa. Ũngiuga nĩ wathondeka thibitarĩ na wĩre andũ atĩrĩrĩ, tũtikwenda andũ marwarage mĩrimũ ta ĩno ya mũhare, wenda ndũkarware macungwa, ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo public education through makanitha na kĩ na macukuru, ciana ikahota kũrĩa matunda cigatiga kũrwara mĩrimũ ya ngothi. Nĩwanyita? Bũrũri ũthiaga wagĩrĩte ũguo ũguo ũguo, na ndwendaga atĩ maũndũ manene ma gũthiĩ gũkomba mbia. Ĩra mũingĩ kuma ũmũthĩ ndũkananyue maĩ ma maria, nĩ ũkũrwara korera. Na wĩre andũ maĩ ma mũberethi nĩmo maya, makinyĩrie maĩ mũciĩ, maĩ mega matheru. Ũhoro wa gũtindaga kwĩra atumia kuai mĩtũngi magĩage mĩrimũ ya mahĩndĩ makũra, tondũ matũraga makuĩte mĩrigo, ũhoro ũcio nĩ ũgũthira tondũ atumia aingĩ thikũ ici nĩ mararwara mahĩndĩ nĩ ũndũ wa ngũ iria manakua na maĩ marĩa manakua magĩthiĩ rũĩ. Na no tũhote kũmehereria, nĩ ũraneo thimũ, no ũhote kũmehereria mathĩna mau o gũkinyia tu maĩ nyũmba hau. Na mutumia ucio agĩe na mathaa 5 kana 6 angĩhota gwĩka ũndũ wĩna umithio. No mathaa maya mũtumia arathiĩ kilomita 8 gwetha maĩ rĩ, ũmenye nĩ wasted. No nginya tũrorere ndeto ĩyo na aheshimiwa magĩtũrorere. Mwige haha kapeti-inĩ, niĩ no thiĩ rĩu ngarĩa indo ciakwa. Thank you. Mere matigwo na wega. Na twacokia ngatho nĩguo nĩguo ndĩ haha ndirathiĩ ũguo. Mũthikĩrĩria ũtigwo na wega na mwĩroreri harĩa ũthĩ, nĩ ane gaturwa gaka ngarĩa indo. Oya. Thank you. Ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria tuma na Ng'ang'a wa Mbũgua thĩinĩ wa kana Mbũgua wa Ng'ang'a thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ twacokia ngatho mũno makĩria. Ndĩrenda ndagĩka icio ciatigara tũkorwo twĩna mheshimiwa Maina Mathenge kuma kũrĩa Nyĩrĩ taũni, na nĩgetha tũcire merĩ matatũ nĩ ndakũhutĩria marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩaria ma ABC.